twambararie nĩ tondũ wĩ mwega naguo tugi waku Ngai witũ nĩ wa tene na tene we nĩwe wa ma we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo we nĩwe wa kwĩhokwo gatũrũme ka ũthingu na wewe Ngai ũrĩa ũtũũraga ta ũrĩa ũtũũraga hinya wothe na gũtambũrwo guothe awa nĩ gwaku we nĩwe twendagĩra maũndũ mega na we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro awa amũkĩra ũgooci na wamũkĩre gĩtĩĩo thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgomanithia thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ rĩu Ngai witũ nĩ ngwenda gũkũhoya wĩtĩkĩre gũthiĩ na ithuĩ Mwathani ũtongoria service ĩno Ngai kwambĩrĩria na kũrĩkia nĩ guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Roho Mũtheru wa Ngai ũtaware na nĩgetha roho ũngĩ mũũru ũngĩambarara wagithio hinya na ũtomithio nĩ rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ we nĩwe twetawa nĩgetha ũtũtongorie tondũ arĩa othe wĩtongoreirie awa matihotagwo ithuĩ nĩwe twĩawa tũringagwo itherũ Mwathani na wĩkaga Baba ũrĩa mũndũ atangĩhota gũtwĩkĩra nĩkĩo twakũgoca rĩu Mwathani twĩtongorerie tũgĩkũgoca wa oya ithenya rĩaku tũgĩgũthathaiya wa oya ithenya rĩaku tũkĩigua kiugo gĩaku Mwathani oya ithenya rĩaku wĩtĩithie na wĩgocithia wa na ũrĩa wothe tũingĩrire thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku tũgwetereire tũkwĩrĩgĩrĩire in different areas Mwathani ũcere na wĩgocithie na warĩria maroho maitũ nĩ tondũ wĩ mwega nĩ twagũtĩĩa na twakwenda mũno thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twerekereria moko-inĩ maku Bwana asifiwe ĩro ũcio ngĩharĩria kũgoca Mwathani mũria niĩ ndi ũrĩa ũkire no nĩ ngwenda ũtuĩke expectant kuma kwĩ ithe witũ tondũ Ngai no mũhaka angĩaria na eke ũrĩa erirĩirie gwĩka mũtũrĩre-inĩ waku amen shangwe na vigeregere haya nĩ tũhũrĩre Jesũ tũtũragio nĩ maũndũ pigia Yesu makofi Jesũ witũ nĩ mwega pigia Yesu makofi Jehovah
wetereire Ngai wa Ngai ciothe. Ambararia moko maku na iguru, tuthathaia Mwathani utwetagirira, uyu utateraga, uyu utwiciragia wega, uyu niwe mwihoko na kiregerero. Rekei tuthathaia ritwa riake. Ngai witũ nĩ mwega, naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na arĩa othe mamwĩhokete nake nĩ mwĩhokeku wa kwĩhokeka. We nĩ Ngai na atũũraga ta ũrĩa atũũraga, aihũrĩtwo nĩ ũhoti, aihũrĩtwo nĩ hinya, gũtirĩ ũndũ ũmũgĩtagĩra hinya. Na Jeremia nĩoĩ ũguo. Rekei twambararie moko maitũ, na nĩgetha tũthathaie Ngai ũyũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, ũyũ ũtũũragĩra kũrĩ we, ũkahonokio mĩoyo itũ. We nĩwe wa kwĩhokwo, we nĩwe wa kwĩrĩgĩrĩrwo, we nĩwe wa gwĩkĩrĩrwo. Nĩtwagũthĩrĩirie Baba, tũiga gũthera nĩwe. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩta rĩtwa rĩaku ũtwĩkagĩra manene. We worship you. Nĩtwagũthĩrĩirie Mwathani, tũiga wĩ wa ma. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Jesu amũkĩra goci, Jesu amũkĩra gũtĩĩka guothe, Jesu amũkĩra kwambarara guothe, amũkĩra ngatho ngumo-inĩ ciaku. We worship you, we honor you. You are highly lifted up. Reba shereba kandara baboyane. We worship you. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ Baba, ambararia moko maku na igũrũ, tũraina tũkiugaga rĩtwa rĩaku Ngai. Oh Jesus, you are rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ, rĩtwa rĩaku rĩ hinya. Ambararia moko maku tũine tũkiugaga rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩ hinya, rĩtwa rĩa Ngai rĩ ũhoti, rĩtwa rĩa Ngai rĩihũrĩtwo nĩ tha na wega mũingĩ. Nĩtwagũthaithaia Ngai, rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ ma, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene, rĩtwa rĩaku nĩrĩo tũbataire. Ambararia moko maku tuge rĩtwa rĩa Jesũ rĩ hinya, rĩtwa rĩna ũhoti, rĩtwa twarĩgweta maũndũ manene magekĩka.
tũthaithagia rĩtwa rĩaku rĩ hinya mũingĩ Baba. Bishaga itumumira sionaga netwarere hinya nere nene ukira mare tu amore nere nene nere nene nere nene ukira mare tu amore nere nene nere nene ukira mare tu amore oh tũgũthathaiya nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tũgũkwambararia nĩ tondũ we wĩ mwega, we nĩwe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na we nĩwe tũbatairio nĩwe, we nĩwe wa ma, we nĩwe tũgwĩtĩkia, we nĩwe tũkwĩrĩgĩrĩra, tondũ we wĩ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, na arĩa othe Jesũ manakwĩhoka ndũrĩ wa maconorithia. Tweta rĩtwa rĩrĩ rĩaku, kuohorithio nĩ tuohorithagio.
okoinera wainagero ateakai nederireirie okoinera wainagero ateakai nederireirie okoinera wainagero ateakai nederireirie wainagero theria thiini wa ritwa ria Jesu. Rekei tumbure mehia maitu mbere ya Ngai wapendwa. Mwathani athoire o mehia na mehia mana tuhingisha tukaga gukinyanira iheo citu ikaga kwamukirika orona kwirutira gwitu gukaga gutara ni undu wa mehia. Ira Mwathani Baba ni nguthathaitie riu ndaguthaitha utherie riu ndaguthaitha thakame ya Jesu nigetha menye gukuhoya menye guguthathaiya menye gukuhe Ngai wa kirikaniro. Mehia nimo mana twamurania nawe na turiehia Ngai ndimwihio na wanyonawa ndekera thambia na thakame ya Jesu. Mwathani ndukahugure uthio waku na kugi kana ndugathure nyume kanua-ini gaku awa. Munene wa Israeli ndukanduire cira Mwathani ndukanduire na marakara no thaini ciaku awa. Mwathani rekera ari ithe witu rekera ariu a ithe witu rekera anake na iritu rekera ciana turekere Ngai witu ta kigongona thiini wa ritwa ria Jesu awarekera kanitha ndugaturekanirie na mehia maitu ndugaturekanirie Baba na mahinya mathi ndukareke gwikike uria turetongoria ndukareke mwiri ukinyanire Mwathani turekere Mwathani tutherie tuthambie na thakame ya Jesu na nigetha ihoya ritu rigukinyire nigetha ikaya ritu rigukinyire twagwita ni undu wa ciana utuigue twagwita ni undu wa micii utuigue twagwita ni undu wa ugima wa mwiri utuigue twagwita ni undu wa tonga utuigue twagwita ni undu wa hotani utuigue. Ngai wa kirikaniro turekere kiria giothe kihikaga mahoya maitu kiria giothe
githukagia Jesu witå kwirutira gwitå hawa Mwathani turekere uhoya gwatia Ngai ni twirireirie gukuhoya uthaitha gwatia mwene hinya twirireirie guguthaitha wamukagira magongona mariku Mwathani twirireirie gukurutira gitutherie mweri-ini wetano tuthambie na thakame ya Jesu Ngai wa kirikaniro tuiguirire tha tukinyerio tugi ucio waku Baba githithi kiu waragira andu na kio Ngai githithi kiu kiaragira itura githithi kiu kiaragira bururi githithi kiu kiaragira kanitha githithi kiu waragira ciana ciaku Baba muturire ugacenjia kirathimo gikambiriria guitika tambura Ngai wa kirikaniro uguo niguo twahoya twirira twi mbere-ini yaku you who searches the minds and the hearts of men search our minds my God and forgive us Almighty my Lord and my Redeemer. The cry you hear is a cry of repentance, is a cry for forgiveness. My God, my Father, have mercy on this altar, have mercy on this assembly, this gathering, my God. This congregation is your people, my Lord. Who else can we look after? Who else can we seek if you are not our God? Monene wa Israeli, onekana na ithuĩ Ngai, onekana na ithuĩ hawa nigetha turupuio turirikane in the mighty name of Jesus, that my God will be found worthy to receive and to partake the new season of May. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mweri-inĩ ũyũ tũtiria gĩconoko, mweri-inĩ ũyũ tũtiria kũhotwo, mweri-inĩ ũyũ tũtiria gũkua, mweri-inĩ ũyũ tũtiria kũrwara, mweri-inĩ ũyũ tũtiria gũtorio. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mehia no mangĩtũma twage gũthaitha tuohere tũrekere Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũiguĩrĩre tha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgetha ũthamaki waku ũke, nĩgetha wendo waku wĩkĩke Ngai thĩinĩ wa ngoro citũ, thĩinĩ wa itũũra ritũ, thĩinĩ wa kanitha wa Jesu, thĩinĩ wa bũrũri witũ, thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Forgive us Almighty, forgive us Redeemer, in the mighty name of the Lord. Mwathani maheni marĩa mangĩkorwo mĩtũrĩre-inĩ itũ, forgive us every form of deception thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũhoi wa mĩhianano, idolatry in our lives, my God, forgive us Redeemer. Mũnene wa Israeli, kũrĩa twagĩte kĩhoto, injustice, my God, forgive us Redeemer. Kũrĩa Jehova twĩtukanĩtie, kũrĩa Mwathani tũingĩrĩte merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ, Ngai wa kĩrĩkanĩro, forgive us Almighty, forgive us Almighty. Jehovah God, search our minds now, search our hearts, oh God, and align us with your will, align us with thy mercies and compassions. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũnene wa Israeli, we nĩwe Ngai witũ, mwĩhoko witũ, hinya witũ, tũragĩra harĩ we, ũgatũhonokia na ũgatũririkana. Nĩkĩo tũkanĩte ũmũthĩ to meet with you Almighty. We have a date with you, we have an appointment with you today for the month of May. My God, mehia marĩa mangĩtũma tũtikone kanya mbere yaku nĩmo twahoya thakame ya Jesu, thakame ya Jesu ĩrotũitĩkĩra, ĩrotũthambia, ĩrotũtheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Hiyo damu si Bwana itutakaze, si Bwana ituoshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Turehemu Baba Mungu wetu, tunemeshe katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu pamoja nasi Baba, tuhurumie. Mwathani nĩ atwĩkĩire wapendwa na agatũrathima na agatũhe mweri wetano. Nĩ atĩa Ngai atekĩte, akahota mĩtino, akahota mĩrimũ, akahota gĩkuũ, akahota gĩconoko, agatũrehe mweri wetano. Tutikemũcokerie ngatho wapendwa, siwe nende mbele za Bwana na shukurani. Wewe umekuwa shahidi wa vile Bwana anatenda. Ũmwĩre Mwathani, niĩ nĩ niĩ mũthuri ũrĩa ũhotanĩire, niĩ nĩ niĩ mũtumia ũrĩa ũhotanĩire, niĩ nĩ niĩ mwanake, nĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũhotanĩire, niĩ nĩ niĩ ciana ciakwa Ngai ũndathimĩire. My God
and my Redeemer. My Father, we recognize, we acknowledge, and so we bring to you our thanksgiving, Almighty. When we are to Shiama Baba, Tiarata, Onatikeo Weraine, Onatikwefaka, Neither, Neutugiwa Jehova, Monene wa Israeli, miezi minne iliyopita, sini mkono wako umefanya kazi. Jehova, githetho itirare nyingi, amwe maratuhete matuko, na maroiga tutaona watafika wapi. Tumefika Mei, todo kwena Jehova, togiuga ati ya Jehova githito tuguteire, mahinya moganga, mahinya moraguri, mahinya maduma, daimono na shaitani, they never retired. They were working day and night, but behold, we have stepped into the month of May. Todo igoro ne kuregai, our God and our Father, we come to say thank you. Ciana citũ nĩ ng'ima, mũthamaki wa Israeli hiko citũ no irogaime, Ngai wa kĩrĩkanĩro, githĩ towe ũtũhonetie mĩrimũ ĩrĩa tũgereire, ũgatũma tũcokwo nĩ thayũ rĩngĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Jehova, mathiko ũratweherania namo, mĩtino ũratweherania nayo, ũkoma thibitarĩ ũratweherania nakuo. Ngai wa kĩrĩkanĩro, what can we render to Jehovah? We come to say asante. Ni asante Baba kwa yale umetenda, mawĩra ma moko maitũ. Nĩwe ũrathimĩte biacara, nĩwe ũrathimĩte kũrĩa andũ aku mandĩkĩtwo, nĩwe ũtũmaga mahuru mũnene wa Isiraeli marehere andũ aku gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. My God and my Redeemer, when we were asleep, you never slumbered, our God. Rĩrĩa Mwathani ona tũtareiguĩte, we nĩwe ũkoragwo na ithuĩ. You have upheld our lives, our Father and our God. Oh Mungu wangu, athuri arĩa wanateithia nĩ waya membere yaku marakwĩra nĩ thengio. Atumia arĩa ũteithĩtie nĩ waya membere yaku maroiga nĩ wega. Anake na airĩtu arĩa ũteithĩtie, wale wote Bwana umesaidia, ndio tuko mbele yako sasa. Tunasema ni asante. Pokea sifa kwa miezi minne ambayo imepita. Asante Baba, ona ni ũndũ wa family, ni ũndũ wa wĩtĩkio, ni ũndũ wa wĩra, ni ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ, ni ũndũ wa kĩrathimo gĩaku Ngai. Asante kwa amani ambayo inapita mawazo yetu. We ndiwe Jehova, we ndiwe mwene hinya, we ndiwe mũtũiguĩritha, niwe mũtwĩciria meciria mathayu. Kĩgongona gĩkĩ Ngai, Mwathani nĩ ũratũrathimĩra kuo, nĩtũkuonete Baba mũnene wa Israeli. Pokea sifa, heshima na hata utukufu. Niwe wĩkĩte marĩa mũndũ atangĩkawa. Amũkĩra ũgooci witũ, amũkĩra gĩtĩo gĩothe, tondũ we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ Jehova Ngai. We nĩwe wapararĩte, we nĩwe ũtũgĩrĩte Ngai, na nĩwe ũtũiguĩrĩire tha. Rĩĩtwa rĩaku Baba witũ rĩrotĩĩka rĩroambarara, rĩrotũgĩra kũrĩ marĩĩtwa mothe, kuona gũtirĩ na Ngai ũngĩ na gũtikagĩa ũngĩ ũhana tawe mũtheru wa theru. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩtwagũkumia na nĩtwambararia rĩĩtwa rĩaku itheru. Twatambũra nĩwe ũkoretwo na ithuĩ, nĩwe ũtwaranĩte na ithuĩ Baba. Ngai wa kĩrĩkanĩro, thũ citũ irokaga na njĩra ĩmwe, ũgacihurunjĩra na njĩra mũgwanja Baba. Thingo ingĩ nĩ nene mũno ta cia Jeriko, no hinya-inĩ waku Baba gũkagĩa na njĩra, tondũ we wĩ mwĩhoko, we wĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Amũkĩra ngatho Baba. Pokea sifa Bwana na heshima, hata utukufu Mungu wetu, kutuleta ubali wa mwezi wa tano. Ni asante Baba kwa biashara, asante kwa kazi, asante kwa watoto, asante kwa ndoa, asante kwa afya, asante kwa imani, asante hata kushinda vita. We thank you, we glorify your name. Hallelujah. Mwathani amũkĩra ũgooci, gĩtĩo no kumio Baba, tondũ nĩwe ũtũrehete kinya mweri-inĩ ũyũ mwerũ Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũheo ũgooci wĩ wiki, tondũ gũtirĩ ũngĩ. Tũtingĩkũiganania na tũtigakũhanania, ithuĩ tũtitukanagĩrwo. Ngai witũ nĩtũmũĩ. Jehova amũkĩra ũgooci, nĩwe twenda na nĩwe twatĩĩa. We nĩwe warĩ nao werũ-inĩ ũkĩmakinyia kũrĩa wamerĩire. We nĩwe warĩ na Jesu Kristo, tondũ wa ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. We nĩwe wĩna kanitha, na nĩwe ũthiĩte mbere gũtũharĩria gĩikaro, tũtingĩkĩhotwo. Mwathani twĩ nawe, my God, tũtũiganĩire. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia.
moko maitu na iguru twire Mwathani, we don't share your glory. Amukira kumo thĩinĩ wa mweri wa ĩtano Ngai atũrehete na gĩtũmi gĩake, na nĩ kũrĩ ũndũ Ngai arenda gũtwĩkĩra mbere itũ. Maandĩko matwĩraga ta kĩngaĩrei, Jeremia 33:3, na nĩ ngũmwamũkĩria ndĩmuonie maũndũ manene ona marĩ hinya marĩa inyuĩ mũtoĩ. Ndũgĩtonye ihoya-inĩ mpendwa, wĩre Jehova ũraheire mweri wa Mĩĩ hena gĩtũmi. Ambĩrĩria gũtwara rĩu mabataro maku kũrĩ Jehova. Ĩra Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndĩ mũhũri wa biacara, na Jehova nowe ũngĩrathima wĩra wa moko makwa. Rĩu Jehova ndakwambararĩria wĩra wakwa. Mũnene wa Isiraeli, ndahoya hamwe na ndungata ciaku ahũri a biacara. Mũnene wa Isiraeli, igua ihoya rĩrĩ rĩa mweri wa ĩtano. Biacara ya faida, biacara ya kirathimo, biacara itaharaga, biacara itari ya bara, biacara ina gikeno kia Ngai, biacara itumaga family yake ke, biacara yonanagio ria ndirekire. Munene wa Isiraeli, biacara icio nicio twahoya, biacara ĩyo nĩyo twetia thĩinĩ wa mweri wa Mĩĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa wothe wandĩkĩtwo Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mũhe favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, etĩkĩrĩke Ngai wakwa, ongererwo madaraka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrĩa nake wandĩkanĩte Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro. Arona ndungata cia kĩrathimo wĩra-inĩ ũrĩa mũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri-inĩ wa ĩtano Ngai wa matu-inĩ tũretia kĩrathimo kĩrĩa gĩtathiraga, kĩrathimo kĩrĩa kĩa Jehova, kĩrathimo kĩa wega wa Ngai. Somebody pray. Arĩa mũtarĩ mawĩra ĩtiai mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mweri wa ĩtano Ngai wa matu-inĩ, arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ mweri wa ũtugi, nĩ mweri Ngai wakwa wa gũtũtuga, tuga andũ aku na mawĩra rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Wĩra wa gĩtĩo, wĩra wa kĩrathimo, wĩra wa Jehova, wĩra mũigũ wa kĩrathimo rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, family citũ ũtana waku ũrocuka. Ngai wa kĩrĩkanĩro, family citũ ũtugi waku ũroikũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana citũ nĩ itugĩtwo nĩ igũrũ, athuri nĩ atuge, atumia nĩ atuge. Ngai wa kĩrĩkanĩro, tũiguĩrĩre tha, wĩonanie Jehova ũgĩtuga andũ aku Baba, ũkĩrathima andũ aku thĩinĩ wa mweri wa ĩtano. Ũtugi wa ũgima wa mwĩrĩ is our portion thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndawa na mathibitarĩ, mĩtino na mawonje, oro na Mwathani gĩkuũ is not our portion in the package of grace, long life and better life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo tũrahoya, ũguo nĩguo tũrahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, twehererie gĩconoko, ũtũhumbe gĩtĩo, ũtũhumbe wega waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa twanaregwo, the rejections we have gone through in the past, my God, let thou the grace overshadow it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Let the grace replace any kind of rejection thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, iheo cia Roho Mũtheru, let the grace be available now thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ aini mekoinĩra Jehova, ũtugi ũcio kamambararia, nyĩmbo ciao ikaga kũhithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũtugi ũrĩa ũtũmaga mũndũ acangarare, the grace that raises, that lifts to possessions of shining, we claim it thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Our children will no longer be ignored.
ignored. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, our businesses will not be ignored. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, we partake the grace, we plug into the grace. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ũtugi ũcio ũtũmaga kĩhiko kĩrũgame, ũtugi ũrĩa ũrũgamagia ũgima wa mwĩrĩ, ũtugi ũrĩa ũtugaga mũhũri wa biacara agetĩkĩrĩka. Demand goes higher. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, my God and my Redeemer, ũtugi ũcio nĩguo twahoya. Mweri-inĩ wa ĩtano tũrambĩrĩria maũndũ na makarĩka. Mweri-inĩ wa ĩtano tũraringaringa mũrango na ũkahingũka. Mweri-inĩ wa ĩtano kũrarathwo na gũkahinga. Mweri-inĩ wa ĩtano hawa Jehovah, we shall move from one glory, we shall be propelled for progress. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũtirarora thutha, tũtirahotwo, tũtiroimbũra kũhotwo, tondũ ithuĩ tũrĩ makĩria mahotani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, our God and our Father, we nĩwe Ngai witũ na nĩwe mwĩhoko witũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũtirĩ na ũngĩ, we nĩwe twĩrĩgĩrĩire, nĩwe twĩtĩkĩtie na tũkehoka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, tũiguĩre tha. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu tũririkane, tũrũmbũiye. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, wapendwa, tũgĩthiĩ na mbere gwĩtia ũtugi wa Ngai, rekei tũhoe ũndũ ũyũ. No ũkorwo ndũraririkana twatigia mweri o ũyũ tu, na mweri ũyũ nĩ gũthira, tũkinye nuthu ya mwaka, na warora thĩinĩ wa resolutions ciaku cia 2024, ona ndũrĩ nuthu, mwaka nĩ ũkinyire nuthu, cigakĩhinga atĩa? Warora ũndũ wambĩrĩria ũkiuga I will build, na ndũrĩ ũndũ ona wĩkĩte. Ũkiuga I will fly out, gũtirĩ document ona ĩmwe wĩnayo. Ũkiuga I will establish this new thing, na ona ndũrĩ ũroya ikinya ona rĩmwe. The time is not on our side. Ngai nake ũtugi nĩ ũcukaga no geka maũndũ manene. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũkwenda tũhoe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, no gũkorwo warora resolution ciaku gũtũkinyĩte nuthu ona ha, ũrarora time na maũndũ marĩa wĩnamo, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere. You want us to pray for more grace thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria gũka haha, na arĩa me online no guoko gwaku kuoya na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, warie maũndũ marĩa ũraria. Ũigĩte nĩ ũgakorwo tirũrĩte rũni kinya tũgĩkinya nuthu-inĩ ya mwaka. Werora, it's only a few days to the middle of the year. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩte. Waugĩte kinya atĩ nĩ ũgakorwo ũhikĩte kana nĩ ũgakorwo wĩkĩte maũndũ. There are no signs whatsoever thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciaku ecirĩtie nĩ egũkorwo atigĩte njohi, nĩ egũkorwo ahonete, nĩ egũkorwo ekĩkĩte atĩ ũndũ ũyũ, atĩ aciari aku nĩ megũkorwo macenjetie meciria, and there is nothing that is happening. Ĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, mũnene wa Isiraeli, I come to tap on the grace of the month of May thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Mwathani Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ambĩrĩria kũhingũra kanua gaku, arĩria Mwathani. Ĩra Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro, Jesu mwega na mũtugi, ndaigĩte mwaka wa 2024 ngakorwo ndĩ wĩra na ndirĩ wĩra, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩakwa, gũtirĩ CV neanĩte respondeirwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ndahoya na ndungata ici, ndametĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu that they are catching speed thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, kũrĩ na ihenya maragĩa narĩo, ihenya ta rĩrĩa rĩateng'erirwo nĩ Elija akĩhetũka kinya mũthamaki wĩna mbarathi, ihenya Ngai wa matu-inĩ rĩrĩa rĩambararagia mũndũ agakinya kĩrathimo-inĩ gĩake ona mbere. Ihenya rĩu nĩrĩo rĩtagwo grace, ihenya rĩu nĩrĩo tugi Jehova. Tuga andũ aya Ngai wa kĩrĩkanĩro, my God and my Redeemer, project yothe moya atĩ megũkorwo me nuthu rĩu na ndĩkĩkĩte Ngai wakwa, let it catch speed, my God, let the resources catch up with them now thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Applications make it Father, and no one dares to call them. My God, we command them in the Spirit, we command them in the realm of the Spirit. They must call them in the name of the Lord. Ngai wa kĩrĩkanĩro, mũndũ wetagĩrĩra gũkorwo na mwana, mũndũ wetagĩrĩra gũkorwo na wĩra, mũndũ wetagĩrĩra gũkorwo ahonete, mũndũ wetagĩrĩra gũkorwo ng'ambo fulani, I pray with them now, Jehovah God, the grace, my Lord, the grace that comes from you. Mwathani Jehova, tuga andũ aya no rĩa merirĩirie gwĩkwo, tuga andũ aya no rĩa marahoya, tuga andũ aya na wĩtĩkio na ikinya rĩrĩ moya
ria gwitikania na kigongona giki ati utugi ucio wa Ngai ni uraikoroka na ni uraruta wera thiini wa miturire yao. Jehovah God, when you do to them, it shall be to your name. Thiini wa ritwa ria Jesu mwathani kiriro kiao ihoya riao riu riigue Ngai wa matuini nigetha uhingurire ciana ciao mirango, uhingurire family ciao mirango, uhingurire mawira mao mirango thiini wa ritwa ria Jesu. Umahe kirathimo kiria gitathiraga, kirathimo kiu kia Jehova, kirathimo kiu kia iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Rathima ndungata ciaku awa ikandungata ciaku wega mwathani, mahingirie mahanyukie awa na ndukareke mwathani marisaine, ndukareke baba marore thutha, ndukareke Ngai wakwa morotagwo ati matwirite Ngai ni agoka na ndokire. Aya ni arathime, aya ni atuge ni Jehova ritwa-ini ria Jesu. Mahumbe nguo ya riri tondu witikio wao ni urahinga na ni uramekira. Amukira igongona ria ihoya riao mbere yaku Jehova, no mahingirie tondu wewe Jehova twahoya twitikitie hawa ni watuigua no tugi ni utuiganite na ni thiini wa ritwa riria rigwika ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya ona twetikia. Amen, amen. Reke tu appreciate mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani aromwikira uria mwiririirie na mutengatengerie mukinye irathimo-ini cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ihoya ria mwisho riria tukuhoya na ithui waya gukorwo kuri undu mweru urenda kwambiriria in the month of May na ni urenda the grace to start. We hakuhi kuigirira bia ciaku, we hakuhi guthie gwika kigeranio kiu, we hakuhi guthie kuria kiria urenda kuria. You want to begin a new thing, maybe a project ni hindi urenda gwaka kana ni hindi urenda guthie ona bururi wa nanja thiini wa ritwa ria Jesu. Ukatuhoe nawe twitikie Ngai that new thing. Maandiko maratwirire mwaka uyu, commit to the Lord whatever you do and the Lord will establish your plans thiini wa ritwa ria Jesu. Kungikorwo kuri undu mweru urenda gwika thiini wa mwaka uyu, thiini wa mweri uyu wa May, let us believe together in the name of Jehovah God ati Ngai uria uiguaga mahoya bia ciaku itikuhorokera, ati nduguthio heo regret, ati ndurahotwo thiini wa ritwa ria Jesu. Mirimu iria yukaga riria tuhaririirie mbeca cia gwika undu igoke karia bia icio ngomeo ni hote thiini wa ritwa ria Jesu. Confusion iria ciukaga urari na clear program ugakora ni watukanirwo thiini wa ritwa ria Jesu. Tumura kanua gaku ambiriria kwaria uhoro wa uguo ureririria kwambia thiini wa ritwa ria Jesu. Munene wa Israeli, ndungata ici na ngombo ici baba ndamahoera Ngai wakwa undu uria mweru marenda kwambiriria, akorwo ni wira, akorwo ni biashara, akorwo Ngai witu ni ko apply undu ndamahoera thiini wa ritwa ria Jesu ati Jehova ikinya riao riria maroya it is established of the Lord thiini wa ritwa ria Jesu. Ni uramatambura, ni uramateithia, ni uramahingiria na ni mararikiriria undu uria baba magagucokeria ngatho ni undu waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa matuine maiguire tha no maririkane any plan even to go and see the doctor because of an issue ndahoya makioya ikinya ria guthie Ngai witu report icio ni njega thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa kirikaniro kungikorwo ni macira marambiriria igoti-ini ndahoya they shall be served with justice thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wa matuini kungikorwo ni maroni mara apply Ngai wa ria me muoyo no makariha tondu Jehova moya na gwitikia ritwa-ini ria Jesu Kristo. Ndamahoera neema, ndamahoera kibali gia kwambiriria na grace ire tumaga mundu arikie thiini wa ritwa ria Jesu. Jehovah God, I pray with your people maundu mao mothe ni megwikika na ni megukinyanirio ni Jehova na Ngai witu ni ukumekira marathime baba na mariruta oira moige mambirie na Ngai magitongorio ni Ngai na ni marikiririo ni Ngai na ithuĩ no gukugoca tugakugoca tukenandire nao baba tuge iguru kwe Ngai na tuge not to us but to God shall all be the glory be thiini wa ritwa ria Jesu. Kemekire Ngai wa matuini watendee Bwana na wigocithie nao na ni thiini wa Kristo Jesu twahoya na undu ucio wambiriria
In Jesus name we pray. Amen. Amen. Rekei tu appreciate mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrũgamĩte mbere-inĩ ya Ngai, wĩigĩrĩre guoko mũtwe-inĩ waku, wĩre mwathani Ngai wakwa, niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa me mĩtino-inĩ, niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa marakua, niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa maranyararwo, niĩ ndirĩ ũmwe wa arĩa marahotwo, ndirĩ ũmwe wa arĩa megũtorio nĩ ngoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no nĩ ndĩratũra muoyo, niĩ ndĩ mũrathime, ngũraha matukũ ma Jehova, matukũ-inĩ makwa, ndahe mawĩko ma Ngai matukũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũnene wa ita Ngai wa kĩrĩkanĩro, twethaithanĩra twĩhoera twĩ mbere-inĩ yaku mwathani ũtũigue. Nĩ tũkũririkana na bũrũri witũ Ngai, mwathani ihinda rĩrĩ rĩa mbura nene, mwathani tũhe kĩrathimo, tũhe mbura tu ya kĩrathimo, nyihia Ngai wa matu-inĩ, ũtũhe mbura ĩrĩa njega mwathani. Rũgamia ikuũ, rũgamia guoya, rũgamia Ngai wakwa maũndũ marĩa marũgamĩtie economy Jehova, tũhe mbura ya kĩrathimo, tũiguĩrĩre na ta bũrũri Jehova, twĩigĩrĩra muoko mĩtwe-inĩ itũ twetĩkia we ũtũiguagĩra tha, we mũtwendi na mũtwenderi maũndũ mega. Ngai witũ nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria, na nĩkĩo twakũhoya tũkiugaga, ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtonogia ũtonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Rekei tu appreciate mwathani. Amen. Amen. Karibu sana Pastor Leo. Amen. Reda toine chorus ine yugaga gũtirĩ ũremaga rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, gũtirĩ ũremaga rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, fedha na dhahabu tũtirĩ ũcio mwĩre Ngai witũ nĩ ahotaga mothe. No mwe high five akono hagĩkio mũhangi. Geithia andũ erĩ atatũ atano. Nĩndamwĩra ũtazunguka salimia wawili watatu. Even the worshipers have given you the permission. Geithia erĩ tũmwĩre maũndũ mothe Ngai witũ nĩ ahotaga. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai witũ.
kia Ngai wira waku kinyete maru ucio ngioka mutigira kimatiga gukuaga ngoro tiga kugia na nganja Ngai ni aroka hinda rigananiria mwira wihoke Ngai tigana na thina mwira umezunguka sana mwambie tulia dada tulia ndugu ne kule na hinya kule na meteketie mwathani Bwana asifiwe riu munyite wega ta murata waku mna tuikare thi as you appreciate the worshipers na inde mwire kaeni chini na mkosimari si mu appreciate na mwambie mkae chini no ikara no cio kithi kimure witekire kuhorera takagonduke gathini wa Ngai nigetha uigue Ngai urenda gukwira muthenya wa umuthi ta murie nginya hau tukinyete ri uraigua atia ndukitere tange nake muri hau tukinyete uraigua atia ta muraigua Ngai te guku ni uraigua ta Ngai e guku nyinyi mkae tu hapa vijana wangu si ndio nyinyi mnangoja hapa wazee sababu hapa wazee ndio wanaingia so do we have men in the house oh man can you do this to me man how you are disappointing me and I want to salute you oh man can you stand I salute you today including my hubby can all men stand I just want to salute you because you look good and you look handsome in the house of God. Ladies, why are you jealous of this man? Can we salute them? Can we all stand and salute these guys? They are handsome men. Onokoro waku ndari guku salute ukira mwathani nakwa ni ngwenda kiragwo ni handsome koguo ladies rugamaye ni mugukinjona na tumeke oguo what already kamuteko onokoro waku ndari guku ndukimusaluti na witikio no yo takirira mwathani wagoka na no ngagia na no ngekoi all ladies ginya toiretu ni mwanyitwa ndaiga ladies ginya aria matari na andu why are you not taking this prophetically and you don't know can I go prophesy mwegere now so let's go and salute this man want to go aduri mutikenaga Ngai na mutirega go salute you can have your seat ladies God bless you Mr. Patrick karibia negetha utwetere athuria ya mutiga ikare thi you are soldiers in there Mr. salute so mukae tu hapo Mr. Patrick by the way you are supposed to come and give him company here mutioke athuri othe mukire athaka negetha arame haria thutha ndi handu gamite negetha tondu ni mararega kumia arame haria thutha tumewasalute ni vizuri Mr. Patrick kimera arame haria thutha praise the Lord all the men if you are there and you are a man wow praise the Lord church this morning I'm blessed Ndrago Shagai niko hekanya gaka na kujiga muoyo andu ingi muno makuitwo ni mai mchungaji andu ni makuite no ithue nie nawe na ithuothe twi guku twiki twi muoyo na twi matigari na ni thengio tondu wa athuri muri athaka na Ngai wa muoyo murathimwe before tugocete Ngai na rwimbo hena kiu ndenda gucia na inyu ndika ithano kana igire thiini wa ritwa rĩa Jesu Kristo he maundu mere tu Ngai ahingagia thiini wa muturire wa Ngai ahingagia only two things that I have come to know one thing Ngai ahingagia ni kiugo giake the Bible says in the book of Jeremiah 1:12 the Lord follows his word to perform it praise the Lord Ngai obire thi na kiugo Ngai aturagia kindu giothe giake kire obire na kiugo na Ngai ni kwaria aragia na any time Ngai enda gwika undu aroraga kana ni augite nigetha ahingie praise the Lord aiko Ngai ni ari akwirira undu Ngai no agoka kuhingia praise the Lord tondu gutire kindu ki Ngai ahingagia tiga ki kiugo giake Ngai ugaga atiriri ati tarorai ciiraniro iria ciothe nderire nyumba ya Israeli kana hena kimwe itahingirie praise the Lord if you follow the prophets and all those people who speak or who spoke Ngai ni ahingirie ciugo ciake praise the Lord uriugite the year of unlimited performance niye mchungaji sina shaka God is going to perform it as long as he said it he is going to do it praise the Lord no he maundu meri ninge mabataranagia Ngai auga nigetha kiugo kiu kihinge ni habataranagia faith praise the Lord witikio tondu he Ngai hari undu Ngai angiuga kindu o uguo ambiguous it takes faith for you to believe praise the Lord the other thing it takes for the word of God to come to pass is a fertile ground how is your heart
Mchungaji ni ahunjĩtie ũhoro wa the seed. The word of God is the seed. Nĩ ĩbataranika a good heart so that the word can germinate. Praise the Lord. Ũndũ ũcio ũngĩ Ngai ahingagia, he fulfills the desires of our heart. Praise the Lord. Psalms 145:19 says, he fulfills the desires of those who fear him. He hears their cry for help and saves them. Ũngĩtara andũ arĩa othe manarathimwo nĩ mũndũ wanerirĩria kaũndũ. The bright Bartimaeus gũtirĩ kĩndũ eriragĩria tiga gwĩka atĩa kũhonio. Mũtumia ũrĩa wauraga nderiragĩria ũndũ ũngĩ tiga kĩ kũhona. Hana wa Elikana nĩgetha ahoe arĩ na desire ya mwana. What is your desire this morning? Ngai agĩũka gũkũhingĩria rĩ, he kĩndũ ũrũgamĩtie mbere ya Ngai agĩũka kũhingia. Praise the Lord. The unlimited performance. What is that thing that you desire that God wants to fulfill? Because he fulfills the word and your desire. Praise the Lord. Nake Jabethu akĩrirĩria gwĩka atĩa gũcenjerio kĩ? It starts with a desire. David desired to build God a house. Was it fulfilled? This morning, men, I want to challenge you. As the word goes forth, what is the desire of your heart? God has already spoken, that is gone. Now, in your heart, what is that desire that you want God to perform? It takes faith and it takes that desire. Ni kĩrĩa gĩothe ndanagia na nĩcia na mũchungaji. Kogaga mwera nderirĩirie 1, 2, 3 and 3, and God does it because he fulfills the desires of our heart. That word is very deep. Desire. Don't be void. God does not bless anything that is void. He blesses something that you have in your heart. Praise the Lord. Now nito gaiwa murathime na nito ko present Tadhuri to Ngai ni atohete the grace. We are in the month of grace. So welcome our brother. Makofi wazee, tupige makofi. Nale ude mugedi, dorete o matine, nalebo nadiraina. Muosaga muhonokia na rwĩmbo no ndĩraina muosaga muhonokia nĩũndũ nĩngahotana hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte Naturaga de muhe, no inesia mavena, Yesuoka, Yetuaka, Yororo de Agoma, Yesuoka, Yetuaka, Yororo de Agoma, Yudone Gautana, Jehova, unene waitao yitete neinya. Yedi unene waitao yitete nera godigetoria, nera gode watoho. Yesuoka akijera, wewe ukaheana. Yesuoka akijera, wewe ukahea. Nĩũndũ nĩngahotana hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte hinya wa Jehova mũnene wa ita ũnyitĩte ona korwo ndĩ muohe ona korwo ndĩ werũ werũ niĩ ndikawona tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani
Nundu ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Nundu nĩngahotana, nundu nĩngahotana, nundu nĩngahotana. Hinya wa Jehova munene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova munene wa ita ũnyitĩte. Ona korwo ndĩ werũ, ona korwo ndĩ werũ, nyota niĩ ndingahona. Nĩũndũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩũndũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana, nĩũndũ nĩngahotana. Hinya wa Jehova munene wa ita ũnyitĩte. Nĩ hinya wa Jehova munene wa ita ũnyitĩte. Oh my God, praise the Lord. No tukahotana athuri, no matter what. Praise the Lord. Tondũ nĩ kũrĩ hinya wa igũrũ wĩkĩte atĩa? Ũtũnyitĩte. Ndenda kwero kama wa pastor. And I take this opportunity gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa desire ĩrĩa ũkoragwo nayo na athuri. Ũkoragwo na desire ya gũtuona tũtheremete, tũrũgamĩte na Ngai atũrathimĩte. Praise the Lord. Amen. You never misses the Bible study to your Thursday. You are always there to teach us, to equip us. We bless you for that. Thank you muno, nĩ tũkwendete ta athuri na Ngai wa muoyo agwĩkĩrega na family yaku. Amen. Amen. Can you appreciate your athuri? God bless you so much, wazee. Na you are, as much as I encourage you, you are also my encouragement. Praise God. Wakati mimi naona wazee wanaume wakiwa wako soba, wamesimama kwa nyumba ya Bwana, it is not like that. Knowing how much wanaume ukienda huko nje, kama kuna the gender ambayo shetani ameleta chini kwa pombe, kwa mihadarati, kwa anasa, kwa mambo mengi, ni wanaume. Wanaume wamechanganyikiwa. Wengine hata wako na pesa lakini hawako ndani ya Mungu. We can see what they are selling. Even the so-called popular people, wale ambao tunaona wengi, ukiwaangalia njia zao, you cannot admire them. Sasa mimi nikiwaona kwa nyumba ya Bwana, huwa ninashukuru sana. Ngai amũrathime na Ngai athie na mbere kũmwĩkĩra hinya. Na no wega kũmwĩra atĩ Ngai nĩ endete athuri. Na wabici ya athuri ndĩtĩkagwo nĩ mũndũ ũngĩ. Ũrĩa ĩkaga nĩ atĩ kaingĩ nĩ thiaga ĩtarĩ absent. Rĩu ũgakora mũthuri mũciĩ nĩwe wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. He is the priest of the house. No agĩkorwo ndakĩrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, ndatuĩkaga mũthĩnjĩri Ngai gwake. But the office is there. The man is never replaced. But what happens ni ati wabici yake turaga empty. Rĩu no wega mũrĩ athuri kũrũma kwa Ngai na gũkaga Bible study nigetha tutuĩke empowered, gũkaga kanitha nigetha tutuĩke empowered, na nigetha even in those tough times the decisions we are making, Ngai agakoragwo niwe ũratũhe the wisdom, the direction, na nigetha tũga succeed. Amen. Na ningĩ kũrĩa mũraruta mawĩra, Mwathani nĩ aramũrathima. Make Jesus popular there. Let the people know you love the Lord. Ona metha-inĩ cia mawabici manyu mũngĩigagĩrĩra kanyamũ karonania Ngai, maybe a scripture, or maybe you put something ka inscription kanona kwĩra mũndũ God bless you. It goes far. Praise God. Ukidira na customers, show them that you are man in Christ. Tondũ kũrĩa nja it is deficient. There is deficit of men in the Lord. Na Ngai nĩ ekũmũrathima, na no tũgũtonga, na no tũgũtoria, na nĩ tũgũthianga. Praise the name of the Lord. Na mĩciĩ yanyu mwaka nĩ niĩ nyamũraga. Ugai amen. Mĩtoka mwagũra nĩ niĩ nyamũraga. Ugai amen. Mawĩra mwahingũra nĩ niĩ ndĩmamũraga. Ugai amen. Na mũgĩthiĩ ng'ambo nĩ nyumagaragia athuri airport. Praise the name of the Lord. Na twana mwagĩa nĩ niĩ dedicataga. Praise the name of the Lord. Na mohiki no nyitithanagia maciana cianyu. Praise the name of the Lord. Ũguo Ngai amwĩke wega na tũtũre kwa Ngai. Kanitha reke itue moko maitũ na igũrũ tũrathime athuri, na ithuĩ athuri tũturie maru mbere ya Ngai.
na no nyende wikigongona-inĩ as a man, mention that desire that you have before the Lord. Maandĩko matwĩra Ngai nĩ ahingagia merirĩria maitũ. Ĩra Mwathani Ngai witũ, niĩ nĩ niĩ itahotete kũ clear bills ciakwa, niĩ nĩ niĩ ndĩna thĩna wa mwĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani ndĩna ma case kana ndĩna guoya. There are so many unfinished businesses. Commit them to the Lord while in the altar. Seize the opportunity. Wĩre Mwathani Jehova, ndagũthaitha ngiuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta mũthuri, ndĩmũrathime, ndĩmũtuge na wega waku nĩguo ndĩhokete. Mwathani, hamwe na mahoya marĩa tũrahoerwo nĩ arĩ na ithe witũ nyũmba-inĩ ĩno Ngai, Mwathani nda commit athuri aya moko-inĩ maku, ndamahoera rũrĩ rũru rwaku kwĩrĩithĩria Jehova, atĩ aya matigacoka na thutha, aya matirionagwo kũrĩa gũtagĩrĩire, shaitani ametha ndakamona, because there is a covering around them, there is a shield which is you Almighty Jehovah. Mwathani wa kũmagitagĩra mĩguĩ yothe na njĩra ciothe na wara wothe worĩa mũru, ndũrĩ hĩndĩ ũkona athuri aya. Noguo Mwathani ndamahoera atĩ nĩ ndĩigagĩrĩra moko manyũmba mao, biashara ciao, ngari ciao. Mwathani tũgathiaga mathabarĩ manene ma kĩbiashara, ma missions, ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Family cia athuri aya nĩ ndathime na merirĩria mao nĩ marahinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na nĩ ũramatũria ũtheru-inĩ na ũthingu-inĩ na rũgendo-inĩ rwa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkareke athuri maconoke kana morwo nĩ hinya. Gucia angĩ mena kũu nja moke matũjoin, tũrute wĩra wa Ngai na twĩkanagĩre tũkĩrĩa matunda ma ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũria athuri aya Ngai no mahotanĩre na ndũkanareke morwo nĩ hinya. Ndũkareke tũgĩe na mathiko ma athuri mwaka ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũige kinya tũgakũra, tũkũre mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rathima ndungata ici na family ciao na mahoya mao ũmacokerie na ũmatũrie nyũmba-inĩ yaku matukũ mao mothe. Twahoya na twamũkĩra kĩrathimo gĩkĩ mũthenya ũyũ wa Ezra's on the altar thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Mwathani amũrathime na Mwathani atwĩke wega. Amen. Kaito ma appreciate wega. No muthi athuri ni tumu appreciate muno, ni thire turamuigira Sunday mugatũrĩra tharuti na mutu appreciate. Let's appreciate them once more. Rĩu nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na ithuĩ atumia twĩharĩrĩrie Sunday, tona ithuĩ na ithuĩ Ngai agakorwo akĩhũthĩra kĩgongona-inĩ mũthenya wa Sunday. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe. Tutikĩrwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Jesu akĩhoera arutwo ake kũrĩ awa thĩinĩ wa Johana 17:17 akĩra Ngai atĩrĩrĩ, matheragie na ma, nayo ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo, agĩcoka akĩmera thĩinĩ wa Johana 8:32 rĩrĩa mũkamenya ma, ma nĩkamũkũra. Mwathani arogocwo, na ma ĩyo ĩkoragwo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ, wĩrute gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, wĩrute gũthikagĩrĩria kiugo kĩa Ngai, tuĩka mũrutwo mwega wa kiugo kĩa Ngai na wĩkage ta kĩo, mũnene wĩkage ta kĩo, tondũ kĩu wakĩmenya maũndũ maku nĩ megũthiĩ wega, ũtongoretio nĩkĩo, kĩrĩ gwĩkagĩra hinya, ĩgagũkũmĩrĩria, ĩgakuonia njĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ ũtheri ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra njĩra. Mwathani arogocwo, Ngai witũ aromũrathima inyuothe nĩ tondũ wa gũka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Our online viewers, thank you so much for always choosing Voice of God Church and Ministries. Nĩ ngwenda gwĩtĩkia nĩ mũrathimĩkĩte hau tũkinyĩte. Rĩu nĩ mahinda mangĩ tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo tuoiga nĩkĩo gĩtũkũraga, twamenya ma kũgerera kũrĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo nĩ ngũkĩmũria na gĩtĩo inyuothe mũrũgame tũkĩharĩria ngoro citũ nĩgetha tũigue mũgambo wa Ngai. Rekei tũrũgame, let us stand and appreciate, welcome the man in God. Ngai nĩ amũharĩrĩirie nĩ ũndũ witũ, being the month of grace, desire to receive the grace and respond to the grace of God. Rekei tũhoe. Mũthamaki wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe nĩgetha tũigue mũgambo waku kũgerera kũrĩ ndungata yaku Mwathani. Ndamwambararia guoko-inĩ gwaku Ngai, na ndahoya wĩtĩkĩre kũmũrathima Mwathani, ũmũhũthĩre akĩaria kiugo gĩaku kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Harĩria maroho maitũ Mwathani, na nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai na twĩke kũringana ta kĩo.
tondu guo Kristo ni gwathire arutwo aku thiini wa ritwa ria Jesu yuge ku Ngai ithe witũ kĩrĩ na hinya wa gũcenjia ona kugarura maundu. Mwathani urotwikira uria twirireirie kwerera kuri kiugo giaku. Rathima ndungata yaku na uturathime ona ithwe na umwaririe ugitwariria awa nikio tukire tugukira kibaba tukuigwe ukihuthira ndungata yaku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twagweterera Mwathani. Karibu mchungaji na Ngai witu akuhuthire. Amen. Bwana asifiwe. Rekei tu appreciate ndungata ya Ngai Pastor Lea. Thank you. Mwathani akurathime na kaingĩ ndihoyagira Ngai akunjigire nigetha tuture turutaga wira wa Ngai na tukenete coke Ngai akuige ni undu wa kanitha. Praise the name of the Lord. Rekei ndimugeithie ithuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Bwana asifiwe. Nigucokeria Mwathani ngatho ni undu wa kumuona ithuothe tukite thiini wa nyumba ya Ngai na nigetha tuke turathimo tuke twamukire kuma kwi Ngai na tuke tuigue uria Mwathani arenda tuigue muthenya wa umuthi. Na thiini wa muthenya wa umuthi tumite thiini wa miaka 6 and now we are in our 7th year. So there is a transition. Namba ithathatũ ikoragwo ĩ namba ya mũndũ. Thiini wa kĩrĩkanĩro twaragia ũhoro wa the number of man being number 6. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa Shaitani agatua kũnina andũ in the book of Revelation he namba ithatũ ciĩragwo atĩ andũ nĩ magekĩrwo namba 666 na gũtirĩ mũndũ ũkagũraga kana akendia atarĩ na namba ĩyo. Ni andu namba ĩyo nĩ ya mũndũ. Number 6 is when God created man. Ũguo namba ĩyo rĩ yonanagia andu nĩo magekĩrwo namba ĩyo. Gũtirĩ nyamũ ĩgekĩrwo namba ĩyo. Andu nĩo magekĩrwo namba ĩyo tondũ nĩ ya mũndũ. Ndikũmũruta ũhoro wa mahinda macio ma kũrigĩrĩria. It's a huge doctrine. Mwathani rĩrĩa arĩndongoria kũrutana nĩ ndĩrĩmĩrutana. It is one of my strength thiini wa mathomo makwa thiini wa doctrine ya eschatology. Na namba ĩyo namba ithathatũ rĩrĩa rĩothe ragwetwo maandĩko-inĩ yonanagia mũno mũndũ mahinda-inĩ maingĩ nĩ mũndũ. Na rĩu nĩ tumĩte mĩaka 6 ya formation ya mũndũ tondũ kanitha nĩ ya mũndũ. Kanitha nĩ the body of Christ. The body of Christ nĩ andũ marehagwo nĩ Ngai hamwe magathondeka mwĩrĩ wa Kristo. Ũguo rĩ mĩaka ĩyo 6 ĩrĩa Ngai atũhete araturehaga hamwe aratu establish ta kĩgongona na rĩu turatonya thĩinĩ wa mwaka wa 7. Sunday we marked our 6th anniversary. Rĩu turatonya thĩinĩ wa the 7th number, the 7th year. In the 7th year namba 7 yonanagia Ngai. Thiini wa andu aria mathomaga ciitagwo numerology, the study of numbers, thiini wa kĩrĩkanĩro namba 7 ihuthikite kaingĩ kuonania Ngai. Muthenya wa 7 niguo Ngai ahurũkire. Muthenya wa 7 tutiĩragwo anything but about God. Twĩragwo Ngai akĩhurũka. Tutiĩragwo ũhoro wa mũndũ kana wa indo, twĩragwo ũhoro wa Ngai. Rĩu thiini wa mwaka ũrĩa tũrĩ wa 7 it should also cause a transition thiini wa meciria maitũ. Tumenye rĩu nĩ tumĩte harĩ ithuĩ. Rĩu Ngai arenda kuonania ũngai wake na ithuĩ in the 7th. Praise the name of the Lord. So the flows of man kana ona formation in ya ministry ya kanitha, now we have perfected, we have matured to this extent. Ũguo rĩu no tũhote gũkinyũkania na Ngai witũ na tuonanie Ngai witũ ũrĩa hana. Tũrũgame tuge ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai na twĩna Ngai na gũkonekana Ngai witũ. Praise the name of the Lord. So that is the first transition ĩrĩa tũrabatara kwĩ alaini nayo nigetha ndukae kuona mũndũ mũno. Namba 6 nĩ hetũkĩte mũndũ ambĩrĩrie ku exit thĩinĩ wa meciria maku. Kũrĩ andũ aingĩ moya atĩ nĩ kũrogwo marogirwo nĩ ng'ania.
kuri andu aingi moi ati family yao ndithiaga na mbere ni undu wa mundu umwe wa family uhanona. Kuri andu amwe moi mathinite tondu aciari ao mari athini matia mathomithirie. Kuri andu amwe moi ati nio the black sheep thiini wa family ciao matiagairwo, aria angi makigairwo, kana baba ndari andathima, mami ndari andathima. Riu Mwathani arenda twehere kuri andu tukinye kuri we. Niwe ugaruranagia irumi, niwe ukumaga na agatoria maundu mothe maria manekwo. Praise the name of the Lord. Nigetha ugie na a new beginning, wambiririe walk na Ngai, wire Ngai, Lord, agikorwo baba ndakinyite ruraya, nie ni ngukinya na ciana ciakwa ni igakorwo na ithe wakinyite ruraya. Praise the name of the Lord. Agikorwo gwitu gutire kiama giki kianekeka, I will be the trailblazer, because it's about you and me. Praise the name of the Lord. Kuri session nito akoragwo nacio di college, miaka mingi ndathomeire kundu gwitagwo Kijabi, na kuri mishamanio twekaga hwaini yetagwo jam tuigaga ni Jesus and me, Jesus and me. Na thiini wa muturiro ria Ngai arenda tutwarane nake, it's about you and God. Tukirore riganitwe mwire Jesus and me. Wait for that show, Jesus and me. Ati I will reverse kuri andu megweterera tuthire tondu moi ni twarumitwo. Henya mwitagwo hiti ni undu worimu ituraga yumite mundu thutha oguo igiciria guoko ni gukuregera kugwe. Riu tondu thiaga oguo hiti iciragia ati guoko ni gukugwa. He mundu wa guithia guoko taroria muriganitio murie gwaku ni kuri kwa gukoyo. So the people will watch you saying no akuhotwo, watanguka tu, atashindwa tu, atarudi chini tu, iyo tu. Praise the name of the Lord. Kule mundu uria we Jesus and me, we will accomplish the purposes of God in our lives. Praise the name of the Lord. Uguo thiini wa mwaka wa mugwanja, make your company with the Lord as good as possible. Praise the name of the Lord. Uguo uyu ni mwaka wa kuria, how am I stepping forward? Who is with me in this journey? Mwathani aratwariria as Voice of God Church and Ministries membership at we are in the 7th year, we can only watch God with us. Praise the name of the Lord. Andu aria maratwirorera, you are watching God with his people. Amen. Na nitui andu aria manatwarana na Ngai. Aisiraeli matwarana na Ngai, na Farao atwarane na Misri, ni amahotagwo. Githiti aria mari na andu Farao na Misri nio marindanagio ni mai, no mbari iria yari na Ngai kinya njui cia ihura muno toria kwina mbura ino ya muniko bururi-ini witu na Ngai ni egutuigua tuhorererie. Twiragwo ati Israeli maringire Jordan riria yoinite kingo zake, no Ngai akirugamia rũĩ rũu runite. Toguo turona ati river Tana na Athi ciunite, ati Ngai akirugamia Jordan mai magithi mwena uyu under the general Joshua, na magikinya na makihotana. That God is God with his people today. Amen. Ndukirore ura muriganitio murie, is it you and your people or you and God? Kemwire Jam is your name from today. Jam, Jesus and me, Jesus and me. Ndukioe guoko na gwaku na iguru wire Mwathani mwaka-ini wa mugwanja twarana nani, na ureke kumenyekane family-ini, wira-ini, witikio-ini, ugima-ini wa mwiri, meciria-ini, ngomete na njukirite, ngiumagara na ngihunduka. Let it be known that the man walking, the woman walking is in the company of Jesus. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani ndakihoya kinya kigongona-ini giki, it's you and us, oh God. Thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Undu wa keri ni ati mweri uyu turi number 5 in the Bible yonanagia the grace of God. Na grace iria twinayo thiini wa mweri uyu ni iria yugaga unmerited favor. You have not worked for anything, but the Lord is supplying all things to you. Praise the name of the Lord. Na no nyende kumurifa ni undu wa time, ndimurifae kuri kihunjio kiria kiahunjirio muthenya wa Friday ni Pastor Lea kegie the grace. Na grace ino ya Ngai ni ukumikora thiini wa YouTube Pastor Kinyanjui Joseph. No subscribe. Aikoro wina thimu yaku tha ici no ngurie uthi gwe channel iyo tondu ni part imwe ya kihunjio giki,
hingura thimũ ĩyo yaku ũthiĩ thĩinĩ wa YouTube angĩkorwo ndũ subscribe subscribe to the channel Pastor Kinyanjui Joseph on YouTube. Pastor Kinyanjui Joseph, subscribe. Tondu Ngai agitwarana na ithuĩ na korwo wa kĩgongona gĩkĩ, God speaks consistently. Athiaga agĩkwaragĩria. Thaa ici kũrĩ andũ marerwo mararĩrio ũhoro wa atĩ Ngai nĩ ekũmahonia. Tondu thĩinĩ wa ram yao nĩ arwaru. Ngai aramarĩria kũhona. Ithuĩ tũtirĩ arwaru. Ngai harĩ ũrĩa aratwarĩria ithuĩ. Torea kanitha wa US ti kanitha wa gũkũ, kanitha wa India ti kanitha wa Australia, kanitha wa ũguo tondu Ngai aragĩria andũ ihinda-inĩ rĩao na njĩra-inĩ yao. In voice of God there is that consistency atĩ mũndũ wothe ona arĩa menja wa bũrũri manyitanĩte na kĩgongona gĩkĩ harĩ njĩra ĩrĩa Ngai arenda arĩa matuĩte itua atĩ maministagĩrwo from this altar harĩ njĩra ĩrĩa Ngai aramarĩria. Nĩkĩo ndĩrakũriba tondu May yambĩrĩirie last week na tũgĩũka Friday thĩinĩ wa revival meeting, and we thank God for the technology that we went on record. Ũngĩthiũrũre kĩhunjio kĩu nĩ ũkũigua what is grace thĩinĩ wa mweri wa ĩtano rĩ. Number 5, what is it about grace? The subject there is responding to the grace of God. How do you respond to the grace? Tondu grace ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũhoro wayo, tondu ndũrĩ ũndũ ũngĩka ũhoro wa Ngai. Ngai nĩ Ngai ndacenjagio na ndagarũragwo nĩ mũndũ. We nĩwe wĩrutagĩra wĩra, we nĩwe ũrutagĩrwo wĩra to match him. Tondu we nĩwe ũkoragwo we subject to changes, we nĩwe subject to even sin na maũndũ marĩa mangĩ matwamũranagia na Ngai. Ũthiĩ ũrorere, how do you respond to the grace? Grace rĩ nĩ gwĩkwo ũndũ mwega ũtagĩrĩire gwĩkwo. Nĩ kũheo kĩndũ ũtahĩtũkĩte kũgĩa nakĩo, nĩ kũheo kĩndũ kĩnene gũgũkĩra, nĩ gwĩkĩrwo ũndũ ona ithuĩ twakũmakĩra tũrona ndwagĩrĩire gũkorwo naguo. No Ngai akaamua atĩ nĩwe anyway. Praise the name of the Lord. Ngai agatua atĩ nĩwe tu. Ngai akaamua atĩ ũmũthĩ Pastor Kinyanjui nĩwe ũgũkorwo mbere ya andũ ena gathuti. Na nĩ igoti ndaruta. Njĩkagĩra material kinya ingĩ rĩu ndaneana cithie. Material. Praise the name of the Lord. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ rĩ no arigwo ndĩragweta nguo nĩkĩ. No kũrĩ andũ arĩa manjũĩ rĩ no mone ndiagĩrĩire gũkorwo na thuti. Tondũ kũringana na mũrerere witũ kũrĩa tũreretwo gwitũ nyũmba itũ twathamaga tarĩu kwĩ mbura korwo mbura ĩno yatũkora tũrĩ anini thengi ũguo ĩroka mandĩ mũndũ mũgima korwo yatũkora tũkĩrerwo nĩ maitũ twathamaga riko harĩa hataroira ũgathama na mahiga na mũhu tondu riko riroira tanja kuma na iguru kuroira kura uguo kungioirire tutarugite gwakoragwo a disaster tondu mutietwara mahiga matatu nyumba ĩrĩa nene ni moyo nyumba nene ni igana miaka ĩyo moyo nyumba nene yes twetwara muhu nyumba nene riu twathamaga na mahiga harĩa hataroira niho hakagio mwaki we riko na we na iburi tweciragia ni mbura ya tura iburi kumbe ni thandi nona kirurire mbere wa mwaki iburi rirahia kuma na theinie ugeciria ni na njambura eroira ya mwaki confusion ono ngithi cukuru rungihota kuhetuka ungiorio the power of the rain toigaga ati ni gutura iburi yani gakorora de wagwa tondu kinya expression ya maundu maku ni very distorted riu ri guo ni ndirikanaga inyatha iria twekiraga wekiraga kinyatha ukarigagwo ni kiarangi uriko kinya matching nigana magikura moy matching ni ndu gwito ni ria yoneka wikire nguo eriko nguo eyo na nyingi ni cia kuheo ni ndeithitio ni miradi NGOs icio magoka makijoyaga at least nigetha thome uguo nie gukorwo ngegana ngora mbere yanyu ni undu munene. Praise the name of the Lord. No na mundu ona tatari undu munene nduri undu ngika tondu ni grace. Kinyona hau mutina nyita ona kima. Praise the name of the Lord.
kuri andu kinya gutwara ngari uguo ni wiyuragia nie tire mwe na nderetwo guo ni muthuri murata wakwa onake areretwo na njira yo ndito uguo ati ni apakaga ngari handu akarugama mbere yayo agacuka akarugama akamiuria we wao na agacokia cabi giti-ini akarugama nja tondu acokererwo ni reality of who he has been in the past. You don't qualify to own a vehicle. Ona nini ndikorete maundu-ini mau kinya parking ngathi kwirorera ngari uguo koria Ngai ici twaragwo no arume ugacoka ukaririkana ni yaku waingira hau uguka na maithori kinya kuri uguthiaga ndungicamania na mundu bara urigwo ati andu mathiaga maguru niki kama tahingagwo kana guthecwo ni mahiga ta riu hindi ya mbura riciria riu ria guturika ndungikorwo na rio tondu ni neema all through mutikiamukire neema yo thiini wa ritwa ria Mwathani neema ya maundu megwikika utaqualifyite gukorwo namo no ni ugukorwo namo anyway tondu ni Ngai uramarekereria. Praise the name of the Lord. In the month of grace riu ni hakiri bata gutauka urabatara kurespondia atia kwi grace iyo Ngai akurathimite. Praise the name of the Lord. Airetu aria mutari ahiku hallelujah. Kwi grace ingioka urio kinya ni muthamaki ni muraririkana Hadasa Esther ile mutio ndari na aciari ake makuite munini na mari ngucira baba wa Hadasa ari brother ya Mordecai. Riu Mordecai niwe wa adoptire mwana wa brother yake na agithie nake gekana ka in fact for lack of a better expression ni ati ni washimani na tikuga washimani ni wira muru no ni wira wa haria gate ni wira wa nja andu makiria we ukoragwo nja andu magikoma we ukoragwo nja andu makiurira mbura we ni we yuragira andu makihitha ugwati we ni we wineanaga uguo niguo Mordecai ahanaga. But I want to let you know when grace rested on Esther agituika mwaltumia wa muthamaki uguo ona iretu aria mwi guku no wirore uguo onetwo kuhikana hau itura mano wiyone tu kwa murio wa president mairetu mutikuga amen ma inyue na ni moyo ninge nyitithanio hiki ucio no ngikirwo guku. Praise the name of the Lord. Mwanake no ukire we munyarare that nothing is working for you igenyo cioka morito moka ugeciria ni wariganeire no nguririkania ati grace yage iguru ria Joseph agirirwo njera agithia agituika munene kuria Egypt tondu grace yoka ndihingagiririo ni mundu. Praise the name of the Lord. Grace ya Ngai yoka iguru riaku ona we mutumio to iyo nduri popular na maundu maria mangi mathiaga na mbere no korwo tuwira twaku turi urutaga ni chini ya maji no muthenya waku wakinya grace ya batara uriuke ugetwo ta Ndorokathi kana tata bitha ukirio kuri ori ucoke muoyo. Praise the name of the Lord. Our God, when he releases the grace, you don't deserve it, but the heaven decides that grace shall rest on you. Mweri-ini uyu wa May no kinyo haririke kwamukira what you don't deserve tondu ni Ngai urarekereria and we will take it anyway. Praise the name of the Lord. Na andu makurehera ciuria nyingi umere this is the condition of anyone in a Jesus and me relationship. Praise the name of the Lord. When it is me and God, haijalishi, the Lord shall do it for us. Amen. Ngai ni egwika ukirithikiriria kihunjio kiu usubscribe kana uthie thiini wa Facebook page ya Pastor Kinyanjui Joseph o follow kana uthie thiini wa page ya Voice of God Church and Ministries o follow ni ugukora kihunjio kiu kiahunjirio muthenya wa Friday nigetha hote gu connect riu na kihunjio kio muthi. Grace yarikia guka tondu riu ndirasiumu ni wari mushirika wa kithomo kiu kia Friday ri Grace yarikia guka ri ndigutigaga uguo. Grace yoka he maundu meri mekikaga thiini wa muturire wa mundu na undu major you are propelled for progress. Woka warathimwo ni Jehova ndurathimagwo ugaikara oro uguo
hari undu wikikaga, and that is progress. Gutire mundu grace ingioka aikare uria arari ira na iyo no muthi. Asha, grace yarikia guka, you are propelled for progress. Na progress yokaga raini-ini iria Ngai agwitiire, raini iria urutagira wira, raini iria witikitie, raini iria hari uri, iyo laini ikifunguka. Praise the name of the Lord. Wakati neema inashuka, ile laini inakamilika. Ti laini singi nejo ni kuri laini nyingi. Tarore aburiganeti obure urata ukane laini iriku. Tondu kinya ya thimu ni laini. Ndirari uhoro wa laini icio. Ndirari uhoro wa wira-ini, muikarire-ini, mutugo-ini, haria uriri. Wakati neema itashuka, lazima utapanda. You will progress from where you are. Kuri andu aingi meguku mena maundu matoyo, urabatara neema. Kaundu kau kanini tu neema ego iguru riako ohiti. Praise the name of the Lord. Propelling for progress. Rorore amuriganeti omure for progress. Tageria kumwariria githungu kiu. Propelling for progress. The grace will propel ni nyamu iria ithiurukaga pusha gitumaga dikete physics nyingi, no ni njui ni kuri propeller. No githungu-ini, when you say I want to propel you, uroiga atiriri, ndirenda gugutindika ukinye, ndirenda gukuhe reinforce, ndirenda gukuhe hinya wa gukinya hau hangi. So when grace comes, it propels you for progress. Oguo no ukuregister kindu kuma hari uri. Jesu niwe waririe ciugo ici thiini wa Luka 21 na verse 19. No igire atiriri thiini wa Luke 21 verse 19. Kumiriria kwanyu gugatuma muhonokie mioyo yanyu. Kumiriria kwanyu gugatuma muhonokie mioyo yanyu. Hari undu ngwenda tunyite wega tondu ni nguria the production unit mahe verse yo na githungu. Gikuyu iroiga atiriri, kumiriria kwanyu nikuo gugatuma muhonokie mioyo yanyu. Ya githungu nigetha tunyite wega iroiga atiriri, by standing firm you will gain life. Oguo kumiriria kuria ri, it is not necessarily perseverance, no ni twa explainirwo ni kurugama wikinyeire, kurugama we firm, ate ndurathengeka na ni gugatuma muhonokie mioyo yanyu. Ya githungu yatwira atiriri, you will gain life, you will win life, you will make it in life when you stand firm. How do you propel for progress? Tugutindikwo atia ni grace ino iroka nigetha tukinye hakuthie na mbere na kuhotana. Undu wa mbere, stand firm. Towards stand firm. Undu wa mbere, we mwenyewe urugame wega thiini wa Mwathani. Na hau niho ngwambiriirie na kuga witikire ku exit the narratives of people. Ati ni ng'ania watumire ngaikaro u, ati ng'ania angiari undu no atume njira ciakwa ihinguke. Weherie mwihoko na hinya waku na mbara ciaku na maithori maku kuma kuri andu, urugame riu thiini wa Ngai uria wina grace. Praise the name of the Lord. Uge it is Jesus and me, nothing else. Andu aya angi othe ni uria manahuthirwo ni Ngai na matiracenjia undu muturire-ini wakwa. Ngai atangi matha participate kioneki-ini giakwa. Praise the name of the Lord. Standing firm. Ukurugama atia we handite. Undu wa mbere ni wega kumenya ati Ngai we ndathengekaga kiugo-ini giake. Tarora thiini wa Thaburi ya 93 verse 5. Thiini wa Thaburi ya 93 verse 5. Maandiko maroiga atiriri, mawatho maku Mwathani ni magutura tene na tene. Your statutes stand firm, O Lord. Ti theru hekaru yaku egutura iri theru ginya mende na mende. God is firm. He is unchanging. Praise the name of the Lord.
Ngai ndacenjagia mawatho na ũrĩa season ĩrathiĩ. Gũkũ Kenya regime ĩrĩa yaingĩra nĩwe thiaga kũ-revise constitution, kũ-revise bylaws, kũ-revise maũndũ marĩa mekũmafavor kana marĩa mekũ-align na manifesto ciao. But God ũrĩa eraga mbarĩ ya Isiraeli noguo atwĩraga ndacenjagia mawatho ma Ngai, they remain. Ũguo Ngai ũrĩa twĩhokete oiga nĩ egũkũrathima, rũciũ gũtirĩ changes. Praise the name of the Lord. Oiga nĩ kĩnyanjui ũkũranga mũtoko ũcio, ona kũngĩoywo mathĩgĩ, ona farasi enjwo mĩtaro, mano ũkamĩrurumia na no ĩkahetũka na arute guoko ũguo nja na amenyeke nĩwe. Praise the name of the Lord. Because God does not change. He is firm. Ikiugo kĩa Ngai gĩkoragwo kĩhana atĩa? Thĩinĩ wa Psalm 119 verse 89 through 91. Psalm 119 verse 89 to 91. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku Mwathani gĩgũtũũra tene na tene, gĩgũtũũra nginya tene na tene kũu igũrũ. Igathi kinya verse 90 ĩkoiga wĩhokeki waku nĩ wa nginya tene na tene. The firmness of God nĩwe wahandire thĩ na ĩtũũraga ĩrũmĩte. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wokĩra agakora thĩ yũrĩte atĩ wĩ rĩera-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩ wokĩra agakora gũtirĩ thĩ. 91 ĩkoiga indo ciothe ikoretwo ho nginyagia rĩu nĩ ũndũ nĩwe ũtuĩte ũguo. Indo ciothe nĩwe itungataga. The firmness of God. Ngai ũrĩa ũrarekereria grace harĩa aikarĩte agĩathana grace ya Njoki, ya Kimani, ya Atieno, ya Joramu, ya Melkizedeki, harĩa aikarĩte grace, Ngai ũcio ndaracenjia. Praise the name of the Lord. Na korwo nĩ oigĩte in the month of May that some people in the body of Christ at Voice of God will tread, wĩbange, you will tread. Kamera nĩ cigũgũcaria ũrigagwo karĩa atĩa gwĩkĩkire, kumbe nĩ gapost ũikirie rũcinĩ, rĩu ũrethwo nĩ andũ othe tondũ kinya State House no mũhaka ĩkũmenye. Ngai ũcio ndacenjagia na kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtiyagwo. Praise the name of the Lord. Hakuna mwizi wa nyota. Tarora ũrĩa mũriganĩtwo gũtirĩ mũndũ ũiyaga njata akorwo nĩ kũrĩ. Mnajuaga hizo nyota, nasikia mambo yake. Gũtirĩ mũndũ ũngĩoya kĩrathimo gĩaku. Ndũrie Jusufu mamuhangirie makĩmũikia irima atĩ nĩ endwo nĩ ithe, akĩgũrwo agĩikio gwa Potifa. Mũtumia ũcio agĩciria kamwana gaka nĩ karega kũnjathĩkĩra nĩ ngũkohithia tondũ gũgĩkamenyeka ma nĩ niĩ ngateo. Agĩkaigĩrĩra kĩgenyo, agĩthiĩ njera, akĩra mũndũ ũmwe aguũrĩirie kĩroto wakinya kwĩ mũthamaki ũkandirikana, njamba ĩyo ĩkĩriganĩrwo. No mũthenya wa Jusufu wakinya, praise the name of the Lord, tondũ Ngai ndacenjagia ũrĩa amwĩrĩte na 17 years atĩ itĩa cia ngano ikĩohwo, kĩmwe ikũmi na ĩmwe ikagwa gĩake gĩgatigwo kĩrũgamĩte. Ngai ũcio woigĩte nĩ agathana ndacenjagia. Grace ĩyo yake yamũrutire kinya njera tondũ Ngai ndacenjagia. He is firm in his standing. I love the man called Joseph. He was also firm and he matched his God. Praise the name of the Lord. We ndari handũ ehereire Ngai amũtirike, nĩkĩo araizire all the way. Na Paulo agatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa watangatha kũrũgama wega-rĩ, kwĩ mbara ciũkaga nĩgetha ikwenyenyie. Ona andũ aingĩ wonete matigĩte Ngai ti kũrathimwo. Amwe manatiga Ngai, ona andũ aya wonaga magĩtiga Ngai, ũkona mũteti ararĩ mũndũ wendete Ngai, ararĩ kinya mũndũ wa kwaya kana mũndũ wa worship team kana ararĩ mũthuri wa kanitha, atuĩka mũteti ũkonora. Mũndũ ũcio na no gũkorwo ũgĩciria ũreciria nĩ ũtonga, no mũndũ ũcio no gũkorwo oimire kwa Ngai akĩgitĩra ũtonga wake. Akĩrwo nĩgetha mbia ciaku irũgame no kinya ũcaine haha. Akorwo nĩ ũkenda gũcoka second term no kinya ũtuĩke ũũ. Akĩhoithio Ngai ingĩ nĩ ũndũ wa security yake. Andũ aingĩ manahotoma wĩtĩkio-inĩ nĩ ũndũ wa kwenderio guoya kana nĩ ũndũ wa reality atĩ wona ndathio ũthiaga ndigakinya kĩwango fulani. No Paul akamenya nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio, agatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Ephesians 6:11 nĩgetha ũrũgame firm, because the Bible does not allow excuses why you cannot be firm. You must be firm tondũ ũramachi Ngai firm.
Praise the name of the Lord. Nigetha arekereria grace igukore urugamite hari ufatie kurugama. Maandiko makoiga atiri kurigana na Paul riria twafacwo ni bara ta icio. Mwihumbei matharaita ma bara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma. Ya githungu ungihe na version hiyo ya githungu unyitite hau mwihumbei matharaita ma bara maria Ngai aheanaga niguo muhote kwigita mawara moru ma ngoma. Paul aroiga atiriri, put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's schemes. Praise the name of the Lord. Urugamite ri urugame wehumbite matharaita ma bara. Take the full armor of God. Na nitui the full armor wa thoma chapter eo nindiramuthomithĩtie chapter eo ya full armor of God ate mutwe waku ri wikire gituko kiohonokio, the helmet of salvation. Na wa ngoro-ini yaku to niho muoyo riri witikire kwihumba gako karia kanini getagwo the breastplate of righteousness. Ucoke unyite na guoko gwaku ngwere nene ya faith, shield of faith. Ucoke musibi waku wiyohe musibi wa the truth. Ucoke irato ciaku ikorwo ni cia thayo nigetha uhote guthie na mbere. Ucoke unyite ruhiu ruria rwa kuhota thu. When you go offensive wena rohio na niruo rwetagwo the sword of the spirit, which is the word of God. Ukorwo wihumbite matharaita ukarugama wega, ucio ni muthigari utaragirio wihumbite uguo. Praise the name of the Lord. Paul akoiga stand firm. Na kiria gigutuma turugame wega ari na rithe witu ri ni ati ithuĩ tutire ngombo cia anything. Gutire mundu tubatie kumuinamirira. Ndiraigua unduire urathio promotetwo ni andu aingi makoiga ati no uhonoke no ndungitiga unduire ati we mu Kristiano uri ati neta nie riu ndi mu Gikuyu kuringana na uria aciari akwa magithurire magicamanie riu ngigiciarirwo Gikuyu-ini korwo mari China ingire mu China ingiramurora uguo kamwira hallelujah chong ching cha no riu magethura ngorwo guku mudi ndimo Gikuyu riu thiini wa honokio ngerwo atiriri ni andu aria mara promote Gikuyu na unduire na maundu mathi ati nie nigetha ndikanahurwo ni mahura maria makwaga mwana, ndikanahurwo ni mahura maria mate tubutingitherema, mahura maria agamando maingi muno, because the idols, the powers of darkness use fear. Ngai ciothe itari Ngai wa Isiraeli, ngai icio ihuthagira guoya, ikwiraga gugwikiko maundu maingi ni ithuĩ tuciikagira tucitue Ngai, no ti maria citwikagira. Oguo gakora atiriri maguoya maya ni urenderio muno nigetha ndukarugame wega. Ukaigua ni mawe mu Kristiano no muhaka utware njohi kuria njohi cietagio. Ukaigua we mu Kristiano no kinya uthie wikirwa ngatia anga tondu cucu wanyu angaretwa riria mutuagwo anganiriri ngoma fulani inyuothe angamuthie murathimwo ni mama uria utigarite anga na ndu no tutwaranite wega. Iundu-ini icio ri urabatara kuririkana your firmness in the Lord should not be negotiated. It is not negotiable. Akorwo ni saa. Praise the name of the Lord. Nigetha grace ikirekererio ni Ngai uria utacenjagia ri acio magwetereire makiuga we ni wewe amurire ni tukuona kuria uguthie mamukwirorera thenema yakwa na ndiguthira na mathaa meri. Praise the name of the Lord. Gi-exit yoguo my son yakaigira, aki-exit yoguo my daughter akaigira, aki-exit yoguo tondu megutura metagirira uhotwo tondu kuri undu meiraga no wareganire nao, but because you are firm in the Lord you shall operate on grace. Praise the name of the Lord. Riu Paul agatwira atiriri ni undu wa maguoya macio na gutukanirwo kou ri agatwira thiini wa Galatians 5 verse 1, you must stand firm for the grace to be exploited in your life. The Bible says in Galatians 5 na verse 1, Agalatia yo 5 na muhari ucio wa mbere gatwira atiriri Kristo ni atuohorire, he liberated us tukiuma ukombo-ini, he liberated us from slavery. Ikarai oro uguo mwe liberated na mutigetikire gucoka ukombo-ini ringi.
Praise the name of the Lord. Don't allow yourself back into prison. Slavery, ndugetikire ukombo uria warutirwo, ukombo wa guoya, ukombo wa unduire, ukombo uhoi wa mihianano, ukombo wa gwitikagia andu uria marakurathira. No kinyo regane na maundu mothe matari thiini wa Ngai uria urarekereria grace yaku. Praise the name of the Lord. Stand firm as a minister. Nindire pastor uria wa gwitikia ati Ngai no akuo ni bete, ati ngatwara bete, ati ikahoerwo iyo iondu cia ucaitani, ati nigetha ndoka na bete no yakwa ndageria kumeka kaundu ngona ni mureka mariku Ngai atanginjikira atamuhuthirite. Githe Ngai to ahe ngari atahuthirite mundu, nie andathime. Ngai githe to andihire ciana cukuru atahuthirite mundu, nie andathime. Ngai githe to andurie. Hey, praise the name of the Lord. Ni Ngai iriku ingio tuguthi gucaria na kou tuthiaga guthiagwo ukombo-ini, tondu menye kuria warutire kindu kiu, hinya wa gugituria ni kundu kou. Kana tiguo tuturaga tuinagirwo ni andu aria mana tuteithia, no gaikaraga hindi ciothe uratu the line. Ona thiini wa government wakoraga andu aingi tumathuraga mena muoroto na kioneki na magiathikaga uria twamatuma magatwikire, no makinya kuria maria kiangania na kiangania na kiangania, riu matiaragia rwario rwa njiko, maragia rwario ruria umaheaga, tondu uria uhuaga muturiro niwe wikaga atia, niwe oditaminaga tiuni. Kana tiguo uguo ri wona twehoka Ngai twage kwinyitithania na mihianano engi, turirugamaga tutari na guoya, tugatangatha Ngai, grace igaikuruka muno. Praise the name of the Lord. Ngai agoka turathimite agitwikagira na agitukinyagiria. Riu riria twakirugama na twaregana no kombo ri na twehumba itare othe ria Ngai ri, ni kuri thu ihuranaga na ithui, na kiria kingi tuteithia mundu wothe we under grace. You must always be alert. Ni wega kwihugaga na ni wega kwagaga gwitikia andu othe. Maandiko matwiraga thiini wa 1 John, mutigetikagie maroho mothe, tondu ti roho wothe umaga kwa Ngai. Tufatie gukorwo turi andu turaikara twiguite twi alert. Apostle Paul atwiraga atiriri thiini wa 1 Corinthians 16:13. Apostle Paul ni atwaragiria thiini wa 1 Corinthians 16:13 agatwira uu. 1 Corinthians 16 and verse 13 atwiraga mwihugagei. Kiugo gia githungu kia mwihugagei ni be alert. Mwihugagei na muikarage murumitie witikio, giagai na umireru na hinya. Jikirira na githungu mwihugagei. Being alert ni tui kuri na andu aingi muno mena mauira matiririo ni ng'ania. Wathire handu ugiikarania na mundu, ugiciria mundu ucio ni partner, ugiciria mundu ucio ni colleague, ugiciria mundu ucio ni neighbor, ugiciria mundu ucio no mwega tondu wa family yanyu. No mundu ucio okite gukuoya uria tugaga gukuoya mukwa, okite kumenya ugiraga indoku, okite kumenya wina mathire maigana atia, okite kumenya philosophy uria uoperataga, thutha ucio ngi agigutiria tondu ndwahotire guikara wihugite. Praise the name of the Lord. Any man who has been in the military ni amenyaga ati na guku nja you don't trust the civilian, tondu kinya mikora ehumbaga ta Akenya kana ta citizens aria angi. No mundu ucio akoragwo spy, ugakoraga kuri mundu urenda gukumenya muno, no ni urarigwo arakumenya na ground iriku. Ciuria iria arakuria ri na mutiririte ndiwira-ini ucio ndai na interest ri, arakuria wonaga mbia cigana thiko wira-ini uria urutaga, na ndari ya gukombera, ndari ya kufinance, ona mutire mwahutania kimbeca waki. Taroria muriganitio muria akuragia atia. Na wewe haria urenda kuonania uria we open. Nie njikaga biashara very open, nie mekaga matano o muthenya, nie mekaga kina, ona ni karoni ndiroete online, kana ni handu ndirathiete bengi ndiroya. Okay, expose too much, you are not alert. Ya githungu iroiga atiriri thiini wa 1 Corinthians 16 na verse 13.
Thĩinĩ wa mũhari ũcio very important, nĩgetha tũkahota hĩndĩ ĩno wehumba matharaita rĩ, it means you have enemies, and these enemies will attack. No cia attack rĩ, if you are alert, you are aware, no ũrĩhotana. Ya gĩthũngũ ĩroiga be alert, be firm in the Christian faith, be courageous and strong. Be alert, be firm, be courageous and strong. Nĩguo ya gĩthũngũ mwĩhũgagei, mũikarage mwĩhũgĩte na mũrũgamĩte wega. Mũndũ wĩna grace ndakoragwo ordinary person. Praise the name of the Lord. Ndũthiaga ũkĩrararaga kũndũ. Rĩmwe ona tũthiaga kũrara kũndũ ũgakora you have talked so much. Na ndiũ inyuĩ kana nĩ mũrĩ ndirenda kuga nĩ ũndũ wa roho wa Ngai. But for me, kũrĩ kĩndũ kĩnjĩraga tũngĩaria nawe mũno, he kĩndũ gĩkirikaga meciria-inĩ makwa, kĩgambaga tarĩ ũrĩa wonaga nyamũ ĩno maĩ maihũra itangi, kanyamũ karĩa kahingaga getagwo atĩa? Ball valve. Ũiguaga yagamba ka ĩkahinga. Kanyamũ kau niĩ ndĩkaiguaga hakiri-inĩ. Ingĩigua kagamba ka kamenya nĩ njaririe mũno. Nĩ waririe mũno. Kenyanjui funguza mĩario. Funguza ulimi unakimbia mbele ya ugakora rũrĩmĩ rwĩ mbere ya meciria. Ũngĩgakora rũrĩmĩ rwĩ mbere ya meciria, ũthiĩ ũnyue maĩ ũndũ ũngĩrwario nĩmo. Nona akorwo mũkwaragia na mũndũ na nĩ ũrarigwo ũrĩa mũngĩtigana, thiĩ wĩtie maĩ, hũra ndoo ng'ima ya maĩ, ambia gũtahĩka, nĩ warwara. Ũhoro ũcio nĩ wathirĩra hau. Tondũ maĩ matingĩkũrwaria no gũgũtahĩkia. No mĩario ĩrĩa ũkwaria, neno likitoka, ũgũtũra wĩ responsible. Tondũ yakimwagika na kiugo kĩoima gĩticokaga. Ũguo nĩ kaba ũkarcungaga mũno. There is a whole chapter in the book of James yaragia ũhoro wa rũrĩmĩ. Maandĩko moigaga atĩ mũndũ anahota kũnyita nyamũ ciothe cia gĩthaka, akanyita ndarabubwa, akanyita mĩrũthi na akamĩtĩmu. No mũndũ ũrĩa wananyita rũrĩmĩ nĩ ahotete karaũ nene. Nĩguo maandĩko moigaga ũrĩa wohaga rũrĩmĩ rwake ũcio nĩ ohete nyamũ ciothe ndũi cia gĩthaka-inĩ. Ona andũ aingĩ arĩa mwĩ haha nĩ kanua kana gũthũkĩria. Nona kanua tarora ũrĩa mũriganĩtio mwĩre, nona mũhahĩ, nona mũtene, nona gũthi kũropokwo maũndũ. Nĩkĩo bado ũtatũraga mwendaine na ng'ania, mũyaine na ng'ania, na merevo cingĩkwambatĩria nĩ ũndũ wa kanua. Nĩ ndariama tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie, we ta njĩra ũconoretwo maita maigana, wĩna ruo rũrĩkũ kinya wĩ gũkũ kanitha-inĩ ũyũ, nĩ ũrĩa andũ manakwarĩrĩra rũrĩmĩ rwĩ maũndũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ ũrabatara gũkorwo wĩ, nĩkĩo tũrerwo ikaragai mwĩhũgĩte. To kwĩhũga gwĩthwĩra oka harĩa tendete voice of God. To kwĩhũga my brother ũtanjaragĩria. Aca nĩ ũrehũga kinya mwĩrĩ rũrĩmĩ rwaku. How much do you say? Who are the people that is your company? Atĩ rĩrĩa ũtarĩ ho mangiuga atĩa? Tondũ twerĩtwo him who tells you about others tells others about you when you are absent. Ũrĩa ũkwĩraga ndeto cia andũ angĩ eraga andũ angĩ ndeto ciaku rĩrĩa ũtarĩ ho. Kana tiguo? No rĩrĩa twarũgama wega twaikara twĩiguĩte, andũ marakorwo nĩ grace ya Ngai manĩ meiguaga, maikaraga me alert. Ta rĩu niĩ ndĩ alert, ndĩrera Mwathani activate the gift of discernment, nĩgetha kũrĩa ũrorete gũtwara voice of God ngamenyaga ndĩraria nao, ngamenyaga ũroiga atĩa. Because when the grace falls on me, I am the man who will count. Praise the name of the Lord. That it commits my season when God is about to move. Ndakuhoera Ngai akuhe discernment ĩyo. Atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgũkũhĩngĩca kana mũndũ akũhĩngĩce. Ngai agĩgũikũrũkĩria neema yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Iyo neema, let us be alert. How do you remain alert? You remain alert by pursuing righteousness. Dirikanaga Jesu akĩaria, Mwathani witũ Jesu Kristo akĩaria ũhoro wa kũgĩa na indo ciothe iria twĩriragĩria. Arorire arutwo ake akĩmera thĩinĩ wa Matthew 6:33, no abai mũmathe ũthamaki na ũthingu wake, nacio indo ici ciothe nĩ ndĩmũkĩragĩrĩria.
Praise the name of the Lord. Akimera Pastor Paul, go for the righteousness in the kingdom. Na mo maundu maya mangi ni ngumuhe tondu mundu muthingu ndenyenyekaga. Mundu mwaganu niwe ukoragwo na guoya. Mundu wina mehia niwe ukoragwo akimenya no hari kinya handu no ria ndarie no kurimenyeka. No mundu muthingu arugamaga. If you have nothing to hide, ona thini wa githungu moigaga the guilty one are always afraid. No riria uramenya ni urugamite wega, tathikiririo ria thaburi itwiraga uhoro wa mundu muthingu ni arugamaga pio. Thini wa Psalm 112 na verse 6 mandiko matwiraga atiriri, mundu uria mwega, ya githungu niwe roiga surely the righteous, mundu uria mwega ndari hingo akenyenyeka, egutura aririkanagwo nginya tene. Mundu uria mwega ndari hingo akenyenyeka, egutura aririkanagwo nginya tene na tene. Rimwe ona ngirora haria uikaraga, na nĩ njũĩ nĩ tondũ tũingĩraga kanitha-inĩ mahinda matiganĩte, no nĩ kũrĩ mũndũ wĩcetete handũ tondũ ndangĩenda kũiguĩka no arũgame mbere ya kamera tondũ nĩeyũĩ wega. Wethima wega nĩ ũramenya hau niĩ ndathi kanitha ndiendaga kũhenia Ngai, kenjikare he handũ ũikaraga tondũ ndũrenda kũhenia Ngai. Nĩkĩ kĩu ũroiga atĩ ndwendaga kũhenia Ngai? Githĩ ti mũikarĩre ũtarĩ mwega? Rĩu ndũngĩenda atĩ ũke auge atĩrĩ niĩ njĩka rĩu ona mũngĩthi mũkĩaragia na mũrata ũcio waku nĩ egũkwĩra niĩ ona tondũ ũnyonaga ndĩ mũkora ũguo niĩ harĩ ũndũ itekaga, ndingĩthiĩ gũthahia kĩgongona. Niĩ ndathiĩ kanitha njikaraga o hau tondũ nĩ ndĩũĩ. Ta rora ũrĩa wĩũĩ hau ũmũrie nĩ wĩũĩ. No twerwo mũndũ mũthingu ndenyenyekaga. Praise the name of the Lord. Tondu ni amenyaga niĩ ũguo ndamwĩra ũmũthĩ ona rũciũ kana ũtukũ noguo, na grace yoka ikangora ũguo. Praise the name of the Lord. Mũndũ ũcio akoragwo firm. Na tondu makũmbĩ nĩ mokaga magakora andũ makũmbĩ moka magũkore wĩ mũthingu matingĩgũtwara kũndũ. Nĩguo thimo ĩtwĩraga thĩinĩ wa thimo 10 verse 25, Proverbs 10:25 ĩtwĩraga warũgama na ũthingu the hegru eho ũngĩnyitithania twaro ũguo gũtuĩkaga no ũoperatirwo kana wĩkĩrwo a very very concentrated thina nĩgetha ũkiume. Ĩtagwo super glue. Super glue ũngĩnyitithania ũguo nayo nĩguo moigaga nawe ũngĩenda gũkorwo wĩ firm, glue ya stand firm is righteousness. Na nĩkĩo maandĩko maratwĩra thĩinĩ wa Proverbs 10 verse 25 kĩhuhũkanio gĩoka when storms sweep, arĩa aganu matwaragĩrĩrio magatoma, the wicked are destroyed. Ĩndĩ arĩa athingu hĩndĩ ciothe nĩ kũmenyererwo mamenyagĩrĩrwo. Praise the name of the Lord. When the storms are hitting, crashing everything, when storms storm, the wicked are gone, but the righteous stand firm forever. Praise the name of the Lord. Andũ acio matienyenyekaga. Kĩbanda kĩa mũndũ mũthingu. Praise the name of the Lord. Ona kĩngĩthio ngũkũ ũtukũ nĩ ona gĩikio cumbĩ. Praise the name of the Lord. Tutanongerera kanitha haha. Nĩ tweriragĩria mũno kuongerera kanitha thiĩ kinya mwena wa bara. Na harĩ hĩndĩ ĩmwe ndaceire na mũndũ ũmwe na akĩnjerera gũkũ akĩnjĩra pastor ndũreke nguonie njĩra ya kũhoya hothe, ndũthiĩ ũringie cumbĩ mũrũrũ piũ, nona kilo 2 cia cumbĩ ũringie maĩ marũre piũ atĩ ũndũ ũngĩkunda ũguo nĩ maithori, ucoke ũkarokaga thinasara ũgoka ũkahũra ũgaikia ũkaiga ndamahũra maitho ndamarũria ndamarĩrio the ndamakũbũbania marũga makũhunjia makarĩra piũ ũhũre wahũra thikũ 21 ngoma icio nĩ igũthiĩ. Inyuĩ mũrĩ
ngoma wa kuhotwo ni cumbĩ ucio ni ngoma na atũrĩte kuo kinya mahinda ma Adamu arĩ mũgũnda-inĩ wa Edeni na Jesu oka ndamũninire oigire ndagĩka ya mũico nĩwe ũkamũnyita amũikie icua-inĩ rĩa mwaki nake mũndũ ũngĩ oimena kũu atĩoka kũhe thiri korwo ngoma hũragwo na cumbĩ nĩ angĩrĩ bũrũri ũyũ inyuothe no hano ũtarĩ na Ken Salt kana igata tarora ũrĩa mũriganĩtio mũrie ũrathumbũrwo nĩ cumbĩ ona cumbĩ ingĩkĩheana ngũrĩre andũ othe cumbĩ akorwo thĩna nĩ cumbĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio no andũ aingĩ mendaga mechanical uses no rĩrĩa Ngai oka akũ-establishaga forever. Are we established or not? Have we occupied? Have we not? Have we occupied? Have we not? Nĩ cumbĩ twakĩhũthĩrire niĩ ndiaũringirie rĩu we harĩ hĩndĩ ndacerire harĩa akoragwo ngĩrora kana harĩ ũndũ cumbĩ ũmwĩkĩire gũtirĩ cumbĩ ũhonagia ironda twathambia na maũndũ mangĩ no cumbĩ ndũhũraga ngoma no ũngĩikara ũtarĩ farm ũngĩkorwo ũtarĩ thĩinĩ wa Kristo ũkwenyenyio ũrĩkoraga kinya biacara yaku maitĩte cumbĩ ũkaga kũhingũra kana tiguo tondũ nĩguo mahũthagĩra the devil the people out here they are manipulated for fear rĩu mokaga ũgakora nduka-inĩ yaku rĩ mekĩrĩte gatangari ũngĩarahũrĩire anjĩra pastor ndĩ-gate-inĩ gwakwa ndĩrenda ũrũgamie ihoya tondũ atĩ meteithĩirie gate-inĩ rĩu niĩ ngũhoera andũ mahonoke kĩno kana ndĩrĩhoyagĩra mai andũ a Ngai. Praise the name of the Lord. Ni oranyona handĩte ihoya Father in the name of Jesus na ondo wa pupu niĩ ndingĩhoya mahoya ma mũthemba ũcio no ũrakora andũ tondũ nĩ mendeirio guoya mapakĩnjĩrwo maũndũ ma ngoma nĩ twĩtĩkĩtie ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa ũkũrekereria grace yake na gũtirĩ hinya ũngĩrũgamia grace ya Ngai ya muako gwa igũrũ ritũ. Praise the name of the Lord. Kĩbanda kĩu marĩũkaga mageka ũguo magaita cumbĩ mageteithia hau ũgoka we ũkahata tondũ no kinya wendie na ũgathi na mbere no mũthenya waku wa kũrathimwo wakinya no magacopu supermarket yaku no magagũkomba tondũ nowe ũgakorwo wĩ nacio tondũ mũndũ ũrĩa mũthingu ihinda rĩake rĩakinya ndenyenyagio arũgamaga akahotanĩrwo nĩ Ngai. Praise the name of the Lord. The last scripture I read for today, thĩinĩ wa Proverbs 12 and verse 3, maandĩko maratwĩra mũndũ ũcio mũthingu tondũ haha rĩu nĩ kwamua in the 7th year which is Jesus and me season ngĩtwarana na Ngai arenda ũthingu ũyũ nĩgetha athiĩ to progress, to be propelled for progress by grace ũrabatara ũthingu ũyũ. Thimũ ĩgatwĩra Proverbs 12 na verse 3 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ man cannot be made secure by wickedness but the root of the righteous is immovable. Ya Gĩkũyũ ĩkoiga mũndũ ndangĩgacĩra na maũndũ ma waganu no mũndũ angĩhanda maũndũ-inĩ ma ũthingu ndangĩenyenyeka. Praise the name of the Lord. Ndũngĩenyenyeka ũngĩhanda maũndũ-inĩ ma ũthingu storms ciriũkaga maũndũ maritũ magoka igenyo igoka andũ arĩa matakwendagĩra wega makongana family ĩgakũnyarara no mũthenya waku wa grace ya Ngai goikũrũka in this month yakinya you will be the standing man. Praise the name of the Lord. Andũ acio othe no magagũkora ũmwe kwa ũmwe amwe ũtukũ amwe mũthenya magakwĩra nĩ ng'ani ũtakwendete nĩ ng'ani ũtwĩraga na moka mamũkĩre ũcoke ũmere we na ng'ania mũkoragwo gĩkabũ kĩmwe na nĩ ndĩmũrekeire mwĩhandei ũthingu-inĩ mwamũkĩre grace tondũ ti thiru kũrĩa ndĩragĩrĩte. Praise the name of the Lord. God will walk with you. Ndũkehoke kĩndũ kĩngĩ mpendwa eterera grace of God na yoka niĩ ndĩ tayari twĩna Pastor Lea. Grace ya Ngai yekĩka mũtũrĩre-inĩ waku we will be the first people to celebrate you.
Praise the name of the Lord. Ngai akwaramia tuguka tukenete na tukunguire kwaramio ni Ngai. Tondu ni tuwi muthenya witu naguo wakinya, ona ithuĩ hĩ no cikahũrwo nĩ ũndũ wa Ngai witũ wa grace. Praise the name of the Lord. Grace yo ya Ngai ndĩkĩmũikũrũkĩre, na wega ũcio wa Ngai ũmũkinyĩre, na mũtikenyenyeke thĩinĩ wa ũthingu wa Ngai, na Ngai aromwĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndukihoere mbere ya Jehova umwire Mwathani ni ndehoera the grace thĩinĩ wa mweri ũyũ wetano. I will stand firm thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ we Jehova ndwenyenyekaga, we Jehova ũrũgamĩte na kiugo gĩaku na mawatho maku, na ndũrĩ wacenjiawa. Na ithuĩ Mwathani tũkwĩhumba ita rĩothe rĩa Ngai, matharaita mothe, and we are remaining alert, Almighty God, because we know enemies are at large. No, thank you Jehovah, nĩ tondũ ũrĩa mũthingu. Even when the storms strike, my God, we are firm in you. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya thĩinĩ wa mweri ũyũ wetano, the grace of God will overwhelm us, my Father. Mwathani nĩ njũĩ kũrĩ mĩciĩ tũkwamũra, kũrĩ ciana Mwathani tũgũcokia ngatho ũgĩcihonokia, kũrĩ athuri megũka ũhonokio-inĩ, atumia moke ũhonokio-inĩ, anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kũrĩ mĩrimũ kweheria na ndĩgathumbũra andũ aku rĩngĩ, kũrĩ mahinya ma ngoma megũtoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. When the grace has located us, my God, my Father, it shall be about what God is doing thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoera kanitha, ndahoera andũ aku Ngai, Mwathani o harĩa mũndũ ahinyĩrĩrĩkĩire, let the grace, my God, locate them thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yakorire Joseph njera, ĩgĩkora Mwathani kinya Abraham makũrĩte mũno, but you did a revolution in their lives thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu mũnene wa ita tũrathime mweri-inĩ ũyũ wa grace, reke grace yaku ĩingĩhe mũno, nĩ twagũthathaiya na nĩ twagũkenera. Thank you nĩ gũtwarĩria, we partake that we are propelled for progress thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya, amen, amen. Waya gũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wahonoka, na no wende kwamũkĩra grace ĩyo, ndũkĩoe guoko gwaku na igũrũ mweri-inĩ ũyũ wa grace ugage, in the month of May I gave my life to the Lord. Are you there? You want to get saved this particular day? On the 5th of 5th, ũhonokio nĩ Jesu. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho. Arĩa angĩ othe magĩkorwo thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa YouTube na no mende kũhonoka, ndamahoera Mwathani makiumbũra mehia mao mbere yaku, grace yaku ĩmatũrie na ũhonokio waku ũmakinyĩre na njĩra nene thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Mwathani aromũrathima, rekei tu appreciate Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrathima na gũtwĩka wega. Nĩ twakinya ihinda rĩrĩa tũrutaga mĩhothi itũ na tũkera Mwathani Jehova nĩ twenyitithania na kĩgongona, na nĩ tũkwenda kiugo kĩa ũmũthĩ kĩingĩre mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na mbere ya ũngĩruta nayo maruta maku mbere ya Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mweri mwerũ tũroigire in the 7th year, no ũtue itua rĩa kwambĩrĩria werũ. No korwo ndũrutaga icunjĩ ciaku, you can start afresh in the new year of our existence as a church. Twĩ mwaka-inĩ wa mũgwanja, mwaka-inĩ ũyũ no uge I start afresh. Ona korwo atũjoinire juzi, kana ndũrĩ mũtugo ũcio wa gwĩka ũrĩa Ngai oigaga, you can start afresh, na Ngai nĩ egũtwarana nawe na nĩ egũkũrathima. Ũtue matua ma gũconga na Ngai thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa mũgwanja. Tena in the month of grace ya mweri ũyũ wetano, no wĩre Mwathani, ndaruta igongona rĩakwa ngĩ align na njĩra ciaku nĩgetha Mwathani niĩ ũndathime. And the grace will locate you. By the moment you align, you are firm, you decide to stand firm, then the grace will be automated. Tondũ Ngai harĩa arĩ ndacenjetie, he will do what he has promised. He is our God. Ũguo nĩ ngwenda kũhoya hamwe na arĩa othe mararuta icunjĩ ciao cia 10 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, ndĩmorie marũgame na igũrũ. Mũndũ wothe ũraruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, mũndũ ũratua itua rĩu rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩake gĩa 10, na mũndũ ũraruta ngatho, mũndũ ũracokia ngatho, na mũndũ ũraruta magetha make ma mbere, ĩtagwo first fruit. No korwo nĩ hĩndĩ ũrandĩkirwo wĩra, kana nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie biacara ĩyo, ũrenda kũmĩrutĩra igongona rĩa matunda ma mbere, mũro ũcio wa mbere nĩ wa Ngai, you just bring and dedicate it to the Lord in the name of Jesus. Na mbere atũngĩhũthĩra ya pay bill ni 57116.
57116 niyo pay bill number itu ya gwitia account andika propelled for progress kana wandike grace tondu twi mweri-ini wa grace kana identify na number 7 ati twi mwaka-ini wa mugwanja and there is the perfection of God thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na no ũhũthĩre namba ĩyo ĩngĩ 0725 743631 no gĩkorwo wĩ nja wa bũrũri mũndũ ekagĩra kodi ya Kenya +254 ũkeheria noti ũgekĩra 725 743631 +254 725 743631 na ciothe nĩ namba citũ na mwathani nĩ egũkũrathima nĩ ngũkĩũria rĩothe tũraruta maruta mau ma tithing, you are doing a sacrifice, you are planting a seed, or you are giving your first fruit kana nĩ ngatho ũracokia tũrũgame na igũrũ. I want to pray with us thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na Ngai nĩ egũkũrathima onakorwo ũratũmĩte over the week partake together with us the prayer of blessing. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo thengio nĩ ũndũ wa ndungata ici arĩa othe mwathani mararuta na wĩtĩkio na magakũrutĩra icunjĩ ciao cia 10 magakũrutĩra mwathani ngatho ciao na magakũrutĩra kinya mbeũ marahanda amwe mararuta their first fruit nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ũmagegetie na ũndũ mwerũ bahete. Mwathani nĩ ndahoya amũkĩra maruta maya nĩ ugĩte atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kĩhingũraga ũtonga mũndũ agakorwo ena maũndũ manene makaga kinya gwa kũigwo tondũ wa the floodgate of heaven. Mwathani rathima ndungata ciaku nĩ warĩtie atĩ ngatho nĩcio ihingũraga ihingo mũndũ agatonya nja-inĩ ciaku. Aya mwathani maroparatĩra nja-inĩ ciaku arĩa othe maracokia ngatho. Mũrĩmi ũrĩa ũhandaga mbura yoira mwathani ũcio nĩ agethaga. Rĩu mwathani ya mararuta mbeũ ciao makahandĩra ciana ciao makahandĩra family na makahandĩra biashara kana maũndũ mangĩ. Reke mwathani mbura ya mbere moirĩre ya wĩtĩkio-inĩ kinya makagetha rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Mwathani ũndũ wothe andũ aku mararũgamia hihi mũndũ ũrarũa mbara na nĩ aruta igongona rĩake mwathani mũhe ũhotani no mũiguĩre tha amũkĩra maruta maya Ngai na ndũkanareke andũ aku mwathani maigue me manipulated kana mone mahandaga igĩthataga maige tuo thingu-inĩ nĩgetha grace maikũrũkĩre ũmahe kĩrathimo tondũ kĩrĩa twahanda nĩ tũgethaga. Maruta maya Ngai nĩ marĩ kĩrathimo kĩamo. Reke andũ aya aku matũre mamũkagĩra nayo kanitha ĩno na kĩgongona gĩkĩ mabataro mayo mothe Ngai ndũkanareke tũconoke tũhe tũrute wĩra wa ũthamaki na wĩra wa ũthingu thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Mwathani amũrathime na mwathani amwĩke wega. Reke tũhoere mĩhothi itũ tunyite mĩhothi itũ na moko thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩre mwathani atũrathimĩre. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu every offering that your people are giving mwathani ciamũkĩre ũcoke ũtũhe grace ya kũgetha mũno ya kũruta wĩra mũno rathime wĩra wa moko maitũ na mwathani ũtũkinyĩrie tha ciaku tũteithie kũrũgama twĩhandĩte na ndũkareke tũrwo nĩ hinya tondũ nĩwe Ngai witũ. Rathima ngombo na ndungata ciaku Baba guoko kũrĩa gũtambũrũkaga nĩkuo kũrathime mwathani ũrotũrathima mũno na ndũkanareke andũ aku Ngai makaga ona mahinda maya mwathani biashara na maũndũ maingĩ maratuĩka methi we economy yaku nĩyo itũ we nĩwe mũtũrathimi. Rathima ndungata ciaku tongia kĩgongona wĩra waku ũrutĩke. Rathima andũ aku Ngai no marathime na njĩra ciothe thĩinĩ wa Kristo Jesu twakũrutĩra na kwĩyendera. Amen. Amen. Mwathani arotũrathima na mwathani arotwĩka wega. Arĩa tuma na inyuĩ thĩinĩ wa online mwathani amũrathime na amwĩke wega amũkinyĩrie tha ciake na mũthio na mbere kwĩ study farm na go connect na voice of God na mwathani amũkinyagĩrie ũtugi wake. Nĩtũmũtambũraga mũrĩ ndungata cia Ngai amwe already nĩ members a kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime. Acio angĩ nĩ our friends mwathani amũrathimage na wega wake ũmũiganage. There is more to come. Mwathani akorwo na inyuĩ. Have a great gracious month of May. Shalom. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ tũkwambĩrĩria kũrehe indo citũ no nĩ ngwenda kwamũkĩra the tithe cia andũ arĩa megũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani no mwambĩrĩrie gũcirehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani na Ngai nĩ ekũmũrathima. And I pray that a day is coming when everybody will become a tither. Because why do you not tithe? Ngai etagia gĩcunjĩ gĩa 10